mũgeni o rĩngĩ ngathie na mbere na gũkũririkania atĩ kũrĩa gwa Promito nĩtũrenda ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku gĩa kwĩgĩra na kũndũ gwa gũikara your own home, na nĩtũkwĩraga it is so easy. Ũrabatara gũkorwo na kĩea kĩu gĩkorwo na title deed. We ũthiĩ kwa Promito mũikare thĩ umere ũrenda nyũmba mũthemba ũrĩkũ, nyũmba ĩyo ĩkwo costings, ũheo the total amount kana BQ ya nyũmba ĩyo yaku, wĩrwo nyũmba yaku ĩgũcost mbeca fulani, then Promito magakwĩra nĩtũĩ ndũrĩ na ũhoti wa kũraise mbeca icio ciothe at a go, we raise 30%, you deposit with Promito. Promito megũgwakĩra nyũmba ĩyo from the scratch mpaka iishe, makuhe cabi, uheo cabi ciaku, wĩkĩrwo handover, wambĩrĩrie gũikara gwaku ũkĩrĩhaga rĩu the 70% ĩyo wa finance nayo. Handũ ha kũrĩhaga rent rĩ, tũrakwĩra ondokea rent, anza kulipia kitu yako, kulipia nyumba yako, na Promito ĩgagũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. We ũngĩkorwo ũtarĩ na buroti kana mũgũnda, yani handũ ha gwakĩrwo, don't worry, they have another product mareta buy and build. So magacokanĩrĩria kĩea, we kĩrĩa wethurĩra na harĩa weyendera, they pay for the care, na magagwakĩra. All you need is the same concept, you raise 30%, magu finance 70%, ũkarĩhaga kĩea kĩu wagũrĩrwo na nyũmba ĩyo wakĩrwo. And remember, our repayment is up to 7 years, koguo ndũrĩ na kĩgwatio gĩa kuga ndigũrĩte kĩea. Now mwĩroreri, namba ya Promito ĩrĩ house screen-inĩ yaku. Na tũgĩthiaga na mbere nĩtũrakũririkania thabarĩ itũ na Bountiful Safaris kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Tugakorwo tũgĩthiĩ on 15th to 24th of April, God willing. Na mwĩroreri, tũrathiĩ this travel tita iria ingĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ ta kũndũ ta Dubai. Why? Tondũ kũu tũthiaga for leisure, mostly is for leisure, but this time round tũrauga nĩ travel with a purpose, tondũ no twende ũthiĩ ũgathome maũndũ ma biacara. No ũkorwo wĩ mũhũri wa biacara, wendagia rĩngĩ ta matawa maya tũrahũthĩra studio for example, nĩ wĩũragia ũngĩmaruta kũna bei njegega, ũngĩma import atĩa kuma China. That's the kind of information ũgakorwo ũkĩgĩa nayo na meet manufacturers, suppliers, andũ a shipping companies, na nĩ magakũhe all that information that you need import kĩndũ kĩu gĩ China ũkĩwendie gũkũ Kenya. And of course waikara thĩ nĩ ũkuona your profit margins ũrĩa cihana. Challengeaga ngakwĩra ũmũthĩ ũyũ ũngĩigwo airport China, wĩrwo thiĩ ũkagũre itĩ, furniture for example, ũngĩambia ha? Ũĩ cigũragwo thĩinĩ wa county ĩrĩkũ? Ũĩ gũthiagwo atĩa? Ũĩ ũkwambia ha? Ũĩ ũgaship atĩa? That is why you need this guided trip, nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩrio step by step na ũkĩonanio na andũ arĩa magĩrĩire when it comes to all that. Nĩtũgagũtwara Canton Fair for 4 days, nĩgetha ũcemanie na all those manufacturers, suppliers, everyone you need to meet. Nĩũkamũkora Canton Fair. Products nĩ igakorwo ci display to different types of products. Koguo nĩ ũkagĩa na mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩũkagwo nĩ andũ kuma thĩ yothe magoka kĩgomano kĩu kĩa biacara. Then we'll take you to market itagwo Fushan Market, wone indo iria ciothe cirendio kũu. Ũngĩaga kĩrĩa ũgũtanyaga, our team is going to guide you on where you can get it, and they'll guide you on how you will get there. Twanyitana nginya hau. Haya ni package hiyo, koguo nĩ kuĩte maũndũ macio matatũ merĩ, na oroho ĩgakua your air ticket, ĩgakua mũkawa kũrĩa tũgakoma in a 5-star hotel, ĩgakua your breakfast, ĩgakua transfers icio cia kuma airport to the hotel, from the airport to the Canton Fair to Fushan Market, nĩrakua transfers icio. Na ĩgakua kĩndũ twĩtaga visa package. Kĩrĩa takuĩte nĩ visa fee, mbeca ciaku cia ranji na mbeca ciaku cia supper, na handũ hangĩ ũngĩenda gũthiĩ that is outside our itinerary. Nĩtwanyitana nginyagia hau, handũ hangĩ ũngĩenda gũthiĩ that is outside our itinerary. Na wakĩaria na Bountiful Safaris nĩ ũratũmĩrwo itinerary nĩgetha ũkona kũrĩa guothe tũgakorwo tũgĩthiĩ. It's a 9-day trip, 9 nights, 10-day trip.
we are really hoping for the best. Na daici niguo turambiriria go process visa. We need time to have the visas processed. You need to go for the interviews, all that. Koguo wambiriria kuriha ungiriha daici we utarikitie kuriha urikie kuriha we uragia no guthi kandi guthi make up your mind urihe daici nigetha hakorwo na time ya we kuheo ku apply ro visa with all the processes cia visa na nigetha utuike ni wagikiheo visa. Namba ya Bountiful Safaris iri hau screen-ini yaku mahurire, and I can't wait to see you in China. Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni, ngakunyita ugeni ha mitambo-ini na ngagucokeria ngatho ni guthii na mbere na guturumirira na gutucagura. Now, ndiwe kana ni weroreire rugano rwiriga go trend muno ng'enda-ini cia ukinyaniria rwa mundu witagwo Rufus Keritai. Ndirehoka ndirathoma ritwa riu uria kwagirire kana Keritai. Rufus Keritai. Na Rufus nierega kuonekana athiete wabici-ini imwe ya auctioneer agithie kuririra kihoto giake thutha wa ngari ciake kwendio na njira arauga ti ya kihoto. Rufus athiete na twana twake kuria kihoto giake, kuona ati nginyagia twana tu ni twaingatitwo thukuru tondu Rufus ndakoretwo akiruta wira thutha wa ngari ciake iria nicio his sole source of income kwendio na njira iria arauga ni njira itagirire. Nao ni tuhotete kunyitana na Rufus na niwe uri metha-ini muthenya wa umuthi nigetha to understand case ino na kinyire, nigetha ngari ciake cituike ni cianyitwo ni auctioneer na ni nyendie ri kari atia gwathiete na mbere. Uguo ndi tukunyita Rufus haha metha-ini, hihi wakorwo ni wonete rugano ruru thini wa channel ingi kana thini wa mutambo ungi, but is okay. Ruturenda kuruigua na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu tutaukwo wega rugano ruru rwambitie ha na rukinyitie ha kinyagia riu. Koguo kunjitikiria nyite ugeni mundu gwitwo Rufus na brother yake ego ku studio. At one point tungimubatara onake ni tukumurehe haha metha-ini. Karibu sana Rufus. Asante sana. Na ngwire nyabe ngwire pole. Thank you. ni thikiriirie rugano rwaku na ngaigua moritu maria ugereire. Ningiona kuona muthuri akibreak akaugiriria no nginyagia korwo atindikitwo. So first and foremost twambe tukwire pole. You are in our thoughts and prayers. Thank you. Karibu sana Rufus. Asante. Umite ku? Ni gwitu ni Nyeri kundu gwitagwo Mathira. We wa Mathira magithomo. Mathira magithomo. No nima noguo ni magithomo guo mera magithomo tondu andu a Mathira ri tutie hivi tondu nayo ngirora rugano rwakwa kuma haya ndanjirie ndiguo haria ndirakinyite ri. Not a joke. It's not a joke. Not a joke. Ni haha wambirie? Ni kakoni nyumite haraihu biu tondu wa mbere ni ndari muthambia wa ngari handu hetagwo South Sea. Ndathi uguo ngithambia ngari twathukuma 150 magana meri per day. Okay, ngari o ngari ringi ukona ni ona igana ona magana meri na ndahotie ku accumulate tubeca tu tunini nginya ngikinyia mbeca cia kugura boda gatuthi ndagurite gatuthi gakwa ka boda na gatuthi kau reke njuge ni kandeithirie tondu inwe reke njuge Ngai na kwetwo akini uplift hakiria giothe ndanjia Ngai ni akirathima. Thank you. Agakirathima kandanduka kuma level ino nginya level ingi ndathambagia ngari ngithi uguo ngigura ukigura nduthi kuma guthambia ngari ndacoka ni tubeca tu kundu ndaimite irio piu. You see ni tuga ringi no wime umuthi ugithondeka rucio rwaku ni ndaimire piu kundaria pware ati singirora rucio rwakwa ruga ugaikara tondu wamenya ringi kwira gukururiaga ki gukururiaga unyinyi niguo
ndagithire uguo ngithukuma na car wash ngithukuma kiguraga tuika boda boda na ngienja wira boda boda ngiruta wira boda boda da kuagira ndeta usausi hapa Nairobi Mogoya ngikiruta wira boda boda ngai akindeithia ningi na kwa boda boda ndathi bado ndiakomire ngai no kiririe njatere yakwa tondu no njukire ni ngai haria ndakinyite ri ni ngai ngiruta wira boda boda nginya grace mbeca cia kuthii kugura ngari ya taxi. Yeah. Waruta boda wa save ta ihinda rigana atia nigetha utuike ni ukugura taxi. In fact ni kĩndũ gwa ndacokeria ngai ngatho tondu ni andutaga level ini ino ingi ino akandwara level ino ingi na ihenya nitara muini wale baugire ngai ndengatengeria haria wigite ki kirathimo giakwa riu ni ndautire boda boda back 2012 ndautie mwaka umwe na nuthu ndauta mwaka umwe na nuthu ndaricie almost 300,000 ndaricie around 300,000 ndathire bengi ya Equity Bank ndio ndio twakombithagio ngari ndio Kibaki okite na indi maroni marekererio riu koguo ndathire Equity Bank Mombasa branch ngikimera kurigana na savings yakwa ri ngikimera ni ndiraira boda boda na no nyende kwa upgrade ni boda boda ini ni taxi ini tondu unaona fuel no emo ya transport okay maikijira ni sawa ile control statement yakwa makira statement yakwa makiona no heo double ya beca iliko beca icio nda ngari ngiri 300 luna loan gikinya 600 ndakinya 600 ri ngithi mwapatha ngiethaga kari ga taxi kari kafani kago by then KBS ndakura kakari gako ga taxi ngioka ngirutaira taxi ngai akindeithia ngikamathabugio na ati aiko ngari ino ringi ndauta na taxi ni ndona ngiri ciakwa 2 kana 3 ri igiri si beca nyingaigi njethega taxi kangi hindi twaheagwo ngiri ngoro na gaka gakwenda thukuma ngiri 2 ngore kangi na koheagwo ngiri tondu by then taxi ciaheanagwo ringi ngiri heagwo ngiri nona he wiki ndina ngiri 7 na ni ndathukuma ringi ciakwa 2 kana 3 ngiona neko ifiga njega no dream yo nginya kuria kioneki giaku ni ndakirutire wira ucio na within 2 years uguo ni ndarikitie kuriha ngiri 300 na ngakumulate mbeca ingi ngicoka ofegi ngioya ngari ingi ngia fielder o taxi kioneki kia giakwa nona ni giakinyanira ni wina ngari igiri ndina ngari igiri na ka fielder ndina fanikago riu ino ni ndanete mundu akahea ngiri 1 muthenya ni nani ndathi gathukuma ngiri ciakwa 2 kana 3 ukona it's a good figure ngithi uguo ngithukuma iyo nayo ngirikia loan mfaki odahinywa ngiri 150 and amigute 950 ku fegi ya Equity Bank ni anyitirire muno na ko ni haria ndirakinyite kana haria ngathi fegi ya Equity ni msingi wakwa ni mahire ngiri 700 mahire ngiri 700 ri ni ndagirire field yo ngiuka tukiuta almost 2 years 2.5 ngai akindeithia ngiakimiti mbeca ingi mbeca iria nacio ri riu kiuma field-ini yake ya taxi riu field-ini ya taxi ri ngikiuga reke ngeri undu ungi ngigeria hindio sauci-ini kwena na thina wa mai kwena thina wa mai ri ni ndekire mathabu ngiona atiri handu haha ri ngari ino yathukuma ngiri ino ngiri 2 ndingikona karori ka mai ri no gathukume ringi makiria ma ngiri 2 kana 3 gathukume ngiri 4 kana 5 ukendagia mai ni ngendagia mai riu ndathia tukagura mai borehole-ini ringi South C kwena borehole na South B kwena borehole twakora ku tugatware andu residentials maybe kwena car wash igakora ringi no supply mai kundu residential areas car wash maybe na my industrial area riu ni ndangathi okay kiruta ndagura karori na no Equity no Equity ya gufund no ya ni fund kenda kwa ni msingi wakwa karori kau kari gakuru kundu ndathire ngirwo mbeca iria njagiire kuri ici ni 50% karori kau ri ndakagurite milioni 1 na ngiri 100 riu koguo arenda ricikotete kuri ici ngiri mke magana 7 tondu maheire 50% ngikuria nako ngendia karori ngendia mai na karori karia riu karori kau ri niko ndagika ino haria nginyite thina uria ndinaguo
kejuge niko kaigereiro otho niko gutwara hau ni ndathi ugo ndathukuma na kalori ndeka muico ndathi ugo ndakimiti mbeca ingi ni ndacoka Equity Mombasa Road branch ngikora kande iyo ngimete makirora rege credit history yakwa makira mundu uyu ri tamoire mbeca ena boda akigura taxi akigura keri na akigura lori ya mai koguo they built trust na ndi makira mundu uyu ri ni mundu ni customer mwega ciringi yakwa ndona ni ciringi yakwa ni kuiga ni future ya rege family yakwa riu ni ndautie wira wa mai ginya ngirisi mbeca ingi ndautie miaka 3 miaka 4 ngirisi mbeca ingi cia gukorwo ngigura ngari ya tipa ici cietagwo tata model ni tipa iko M10 tugitaga riri kirori kiria gia kwiitirira kiugia kwiitirira niguo twagitaga twi ciana kiu na kiondoka kugura 2018 2018 November ndio ndatinire mbeca ngikona I think 1.5 na ngigute 6.5 koguo ndathie bengi ngiho milioni 5 ndagura lori iyo ri ngiuka ngithukuma ngiona wira ucio ti mure kada ita Benson ya hete wagura injeru ndagura injeru tata Africa GM ndagura injeru wagura atia ndagura 6.5 zero mileage 6.5 na nyuma na 1.5 koguo ndaheo wafando ni Equity Bank ndafando 5 million tuikithania kuriha within a span of 4 years ngiruta wira ucio ngiona wira ucio turadwara uru tondu he kada yanyitire gutwo itagwo Benson auta wira ucio kijira Rufus twatana ke ya mai kijira Rufus field bado siba we ijaribu na nikiona chance teo ni did artificial the mitawi ni take with a lot of kin na ngigeria wira ucio ngiona tiwira muru hedi ri urakuwa ki na hedi urakuwa building materials excavations maybe will supply kagoto ugakora no watu mahiga makaga estates ugo ni urakuwa rigi kundu kwina excavation indo icio muthanga those building materials excavation kuta cotton rigi mukathi mukadam riu ni ndautirio ugo ningi ngiuta 2018 2019 2020 ri ni koretwo ngiri haroni wega ngicoka bengi o ringi ndacoka bengi ri ngikimera riri ngari no kuringana ri andu arari ingiko igiriri no ciike beta no gukuria ki kioneki yakwa na ngacokeria ngai ngatho tondu he ndu ngwirire ngai ne atuta riri-ini uyu nginya riri-ini ungi na ihenya tondu maundu macio ndeka within a span of maybe almost 10 years 15 years 2020 ri hindi ya corona itwathire wira ucio kiboom tondu ni ndakorirwo ringi hindi ya corona andu gwekio ma lockdown ri ukora ringi mundu ena ka project enda gwika nirio meka niguo mareka maguta magithie thi riu tu contract mate ida riu ni njokagia ngai kapa tondu corona ni athinirie andu aingi no hari ithui field itu ndiahutirio tondu andu aya marugamirio ira mawabici ri mecirie mena free time mundu koguo no ikete no wake okay ndagithirio uguo tugiaka ngika community mbeca ingi ndakwira riu 2020 niho ndahotire gukona mbeca ingi ngithie kwi bengi makihe ngari ingi ya tata KDB bado ngikona ngari ici igire na ngari icio ri kajuge kwale wira tondu ngari imwe ndari ha 150 ino ingi ndari ha 150 ko ndari ha 300 ndio ati insurance so the field was good tondu handu akithukuma 100 it's a good job nindagithie ngiri haroni riu ciigiri guthii ugu economy kianjia kwana tera egega gakora ingi ni struggle but ngai ni mwihokeku na nikutua ndi mwihokete tondu ni struggle muno handu ndakinyire ni na family yakwa kimera riu haha ni twinyitie kamba njohero twiyumie tukote kuri haruni ruru ngari citigataho tondu ciataho ringi na nicio rucio rwituri nituko tukiona uru rwathio iro guo githuka bahati mbaya ri akari kamwe kare ka BS gagika accident ka taxi gagika accident gagithira riu ningitigwo na ki gitigwo na kamwe na ino riu ndari nayo ino ya field ino ya yakwa nindathi ugu runi rwa ndisha
hindi gwathire gukiura muno na wira witu wa matipa ni ukora ringi kungiura ni gukorwo na changamoto gukiura muno tugikora tutire wira toko tutire wira riu nie ngiona riu ndugithiro kianje kwa kimi tondu ngari ino per day wagiye kumigira not less than 3,000 actually 10 nigetha wone 300 ri maloni you see hari icio no cio ringi cina matatu ni ciere ni imwe 150 tondu riu hau naho kuta ngari ndiagiye guthukuma less than 10,000 jura maintenance na ringi go facilitate roni ru ndathire riu ngikakora wina thuku ithatu ndari wa thukuma tu we negative ke we negative kama 30,000 negative 30,000 ndathire riu ni ruguru kia community gikinya handu ngihana ta ndirameremererwo no ni ndathiaga bengi ndona gathimo makihurira kaja rufaja ironi yakwa ikupeleki vizuri kamera ni uthukite no ni ukwage indo ni leno kuroka transition uhuru ni aroima rutwa igire hau biacara ni ciambia ikiegega gikimera ni rohanite urui no gwika atia no na hindi oni ndi harihite no ni ngukirikava ndathianga mathaitha makijia ni sawe pura pia socks na ni ndienda kuma let down kila ndona ndaikagia bengi na ngiri 5 ndona 10 ndona ngiri 2 at least these people monete mundu tikuregaragia na indo ki na indo cito ni ndathire ugu nginya ngitobora ngirikia ngari imwe ya KCU ndarikia roni ri ngari igituikania ni yakwa kina gicokeria ngai gatho muno tondu we kiuma haria nyumite nginya hari kuma guthambia ngari uke boda no boda cia Nairobi iratuitie to ciringi 50 ucokaniririo ugure taxi no riri tungiuga atia tingai njokagia ngai gatho muno tondu wa mbere nie ndimwiraga tikio nie ndari igukira twakuruga na wira true ni gukora ndari ni ngai watwete na githo riatha akandenga tengeria haraigite ki kirathimo giakwa na nitwa ndarahuta okiri ndagithio uguo ndariha ngari imwe ni ndarikia ndarikia ri ngiungiaria kungangana na ino engi ri ngingangana nayo ri ino KCU ni athire gika accident ikigwa na uguo ikamba-ini twarite mahiga yagwa ri undu ucio no anihite hada kundu riu ni ndaremwo niki ni kuriha roni ruria tondu mbeca iria ndirenda ri insurance ni thire andu atwaro ngikuga ngadiuma njega ngadiuma bureki ni insurance ni biacara ta iria ingi riu ngikiona ndiarihirwo ngari iyo ndiarihirwo no ni ndathondekithirie riu haria in the process ya gwithondekithiria ri ni ho roni rwa accumulate kundu ndakinyire ngiendie nginya karori karia ka mai nigetha ndehe roni ndathondekithie ki nathondekithie ngari ino ni ndagithondekithie ngai ni mwega na igicoka bara na ngithii na mbere na kuriha roni ngiriha roni ya KDB nginya ndeka muico ndarikia roni kurikia roni ri riu ndiciritie ati ndahumuka ni hindi riu ugucokaniriria magetha urakorwo ni kiundu ni kurikia roni kai kabarinde ndanganganaga ndina ngari ici riu ndarikire roni ri riu wina ngari igiri itari roni ndina ngari igiri itari roni ti ati ndina ngari igiri ati ndacerekea ngari ici ndarikia mweri uyu ndarikirie Mei ngari ici ciatairwo ngari ici ciagerirwo riu nega kesi kaka ni kugucokia back 2018 ciaciairwo June of last year warikirie roni Mei ndarikirie June gitaho no ndarikirie Mei gitumiro marwa mandikirie no ni kugucokia kuria ringi thina wako umite cigitahwo July cia ndaunie marwa ni mojo ni June ciatairwo July igere no ta June tondu July igere no na no ta June riu nie vino leo the ndurite njugite ati reke tungangane family ma promisite ya igima na thukumai no kurikinya muthenya twarike maroni maya tondu ni wira uthukire ri murieke mukaria kimira ngimeno ndeno yana ria nyamari reke ri thukumai idaririku idariri twinyerekie no rucio rwitu no rwega tondu mbere kwi ngai niguo ndakwira ni ndauga ndacokeria ngai ngatho ni ukorwo hau nginyitie tikio giakwa up to that point ni twanyita up to that point we are good haya riu ri wauga atiriri ngari ici ri ni ciatahwo
July 2 2025 yes ciatagwo niki tareke riu tucoke riu thutha thina wa biaha okay thina wakwa ukire riri kagoni back 2018 no na mbura ino iku ihinda riri ni kwaurite muno na ihinda riri 2018 na he muthuri umwe wari muriu muthuri ucio otorona no naga kuri undu thiaga bara ugakora ngari cie mitaro tondu mundu athire uguo utoi mutaro kinyete ku maini marahire marahire mafrade everywhere nuko gudamenya mutaro edge ni ha na bara ni ha lu muthuri ucio ri akinywa hau mugoya andu etagwo saucire ni athire uguo mbura ikiura na akiona ndirakia kwari mwendo wa thinacara nuthu hau hakuhi themo muthuri uyu etagwo ata tondu these are documents that are accessible anyway John Kamau Kamoni John Kamau Kamoni ndo muthuri ucio ri athire agito augire aria manyuana wa amweri atiri mbura ino aikara murorongo mbura ino tondu ndirakia ri ni ndigutukirwo kundu kuriko nguthie nayo tondu twathia kwa ngari Bellevue Mombasa Road nigetha maikuruke Mlolongo kuniko kwari matatu nigetha access matatu ni allowed a kilometer away riu yaugire guthie naki na mbura no na njohi-ini ciake ena njohi ciake ni anyuire riu muthuri ucio athia agituga ucio arika mutaro ningira mutaro thiini wa mai my friend ikira mutaro thiini wa mai no koroira kugutie mundu ungi ni onake no review muterevire gutie mundu ungi urenda guthie nake na mbura no we uge guthie ki aguthie nao ni ikira mutaro na muthuri ni anyua mai anyua mai ri muthuri ucio ni ateire moyo wake ate moyo wake ri mbura ni acokire githie gikia andu makihituka ni utukuka ni muthenya ni kwina mairia ni thina chana forte hau uguo kwina mairia ni kuragia mairia gutitukite no ni kuraura ona riu no mbura ni yahana to no ukona gacushu mbura ni yahana ta pugwa riu riu ni haria ukora ni gacushu no uthie nako tondu kuha muno kana no kwa ha ndu ni mundu ikarite itha andu no akwa impatient no ende guthio nake riu andu ni haria mbura yakiria andu imathirie ku move riu ri kuri andu monire mundu uyu mutaro makimuruta mamuruta mamuigira ha kando ya bara mamuiga kando ya bara ri andu makihituka mundu andu ringi makianjia kurora mundu uhete muno wana tautitwo ki mai-ini riu ni nani ri dereva wakwa ri agiuka na kalori kara gako ka mai no igwa riu ni ndigire wira wa mai waingira tifaini na uni ici ngari to ni igire guci manage dereva wakwa akihituka ri akiona ki mundu uigitwo kando ya bara na handu eri atatu uguo marerorera no uririkane ni ha ahitukagira ni haria Mogoya andu etagwo Naivas by then yari Nakumatt thaa ici ni Naivas yeho no by then ya 2018 yari Nakumatt supermarket before cithiete under liquidation yari Nakumatt hau Jackson etagwo Mogi Road riu hau neho dereva akorie mundu utitwo akaigwa kando ya bara dereva nake ri ucio warugama kwirorera ta andu aria angi ni arugama kwirorera my friend thina wako wajiria hau dereva ni arugama kwirorera we wiku hindi ni dereva aroka kwirorera hindi ona ndire kuo thi kamba-ini uthoni wakandege tweta Daniel Kikae ni arata no mwita Juakari mukona fraternity uguo ni kwa my friends ukaiga mundu uyu ri tu kikamba magitaca thi no riu ithe twitagwo uthoni riu ndatwaite kande uthoni na twina family members brother ya mukui na ungi mwita baba mukuru guku uthoni koguo ni andu mukui-ini ni andu muyaine ni andu tuyaine miaka mingi ona mukui ri no mundu tuyaine ona twaragia nake muno tondu endagia makara hau South Sea ona ringi mugiko mwi area imwe na andu a Juakari ni mumenyanaga koguo nake no mundu tuyaine muno haya ni ri dereva ni arugama kwirorera andu magiuka uguo ri he mundu ahitukie uga kiugete niki muthuri uyu eka uria orio niki muthuri uyu eka ri akimenya ni no hindira kinya ndie kana ni ngari ino ya mugutha tondu ona riu nake dereva ni ahitirie kiwe no ni arugamirie haria hakuhi naki na mundu wirorere kiuga ndie kana ni ngari ino ya mugutha na akiuria werwo ndie kana ni ngari ino ya mugutha ri akioternate message iria akihurira andu a family mutheri Nakumatt na ni aguthwo ni ngari thina wakwa njiria no igwa message iyo ndiui kana ni ngari ya mugutha ucio werwo nake ri
akauga hura thimu muthee ni aguthwo ni ngari tareke ngurie he mundu ngiuria atiriri rugano ruru rwa ni anyuire njohi ni oka ni ingira mutaro ni anyua mai ni akuari he mundu ngiuria mwarumenyeire kuna inywe mutiariho rugano ruru ri tugucoka kuheo no aria mari irio he muire twitagwo Shiro autawe ya taxi muthuri ucio akirutwo mutaro ri Shiro no aramuona muthuri ria manyuaga nake witagwo Nderitu ri no okire akirwa atiriri ni kandenge makanga yari hau Sauci akirwa makirwa atiriri haria manyuagira tondu ni kanyamu kari ya distance not meters muthuri mo kunyua nake ri ni agwa mutaro na arutwo igwa ndu ucio agitengera kuona muthuri meko tondu ari muratae eta no mateithana kwenye Nderitu akithie akiona ni muratae uria muthuri meko kunyua nake niki eta wa Kamoni twamwe wa Kamoni eta wa Kamoni Sauci akora wa Kamoni akomete auri ona ngari ni anjiraga nginya muthi igiuka ni aramiona igiuka ino ngari yukite ni aramiona igiuka na arutaga wira kanja Rufus ma ukuaga kindu hatari nuni madurite ndihokete Ngai na no nguthi na mbere kumwihoka tondu nindikitie kumenya no ukue mutharaba wa mundu ona wina uritu na no crucify no ihitia utekete icio muthuri ucio neuga atia ngari yonde ahutie mundu ucio ndereba nake ri ari andu a family ne makinya majia kunyita ndereba makimuhura ona andu aya matienda kumenya atiriri nikiguthire nona lule o mahali na information ya mafidiro ati ngari ni muthene aguthwo ni ngari na mamuhurire muno kundu therefore ateithio ni kanda cioho twauta nacio wira mweta gukuruma and atakwa ringi ni makimunyitia makimiona ati uyu ri ne ringi ane moyo ira wa mari uyu arahurirwo buri makimubshield makimunyita makimuikia ngari-ini makimuikiro ngari-ini iriku ngari-ini yo yakwa ni gwagitirwo thigari cia Lang'ata igiuka ikioa statement ya thigari cioire kuri andu ariku ya family na no ni mafidiro merirwo muthe wao ni ngari imuguthire ni aguthirwo ni ngari borithi tikwa statement ya dereva thigari itioire macio ni maite maria meno mekikire tondu thigari no igwa dereva ona ni anyitwo thigari ona itiroria dereva haria dereva anyitwo ahingirwo ngari uno ni kuonererio maronererio dereva ni uria ngari-ini dereva nake ageria kuga tinie no menya ndandu ena riu ni kugire commotion andu ni mokire macingirira na andu maingiha riu dereva na akigeria kwiyaria ri aoneka ta arahenania haya dereva ni gwagithire thigari igikiandika statement yo ikioya mwiri igitwara St. Moshari na dereva akinyitwo na ngari igitwara Lang'ata police station riu kuma Lang'ata police station ile ni ndahurirwo thimu ngiurio ndiko ngikiuga ni ndira hakui ndikamba-ini tondu ndambite ngahurirwo thimu ngerwo uria gwathie ngikiuga ndikamba-ini ngiro rucio kiroko ukinya thaa cigana ndimakueni koguo no nginye kindu thaa 5 thaa 6 tondu tutiumite tuciarikitie sherehe maikija ni sawa rucio ri kiroko ri ukawandike statement riu statement ya ta mwene ngari ndagithire Lang'ata ngiandika statement kumbe ngiandika statement ya mathire St. Moshari postmortem riu niona o maikie postmortem ni ndioi magora kuria family ni ikire postmortem niona ndioi family macokie makigora kuria Lang'ata ngiandika statement dereva ona ndandikire statement thigari ciafuatia statement ya andu ariku ya family dereva ageria kuga ri we gutiurukiruta kiwekire ri akerwo ati guti hindi ungiuga ni wikire nona mundu ucio akora ringi ni ahotwo guti hindi ungiuga ni wikire true no ni tugucuguza ningi kiuga atiriri kwana kinya haha ri mundu ekaga atia ngari na insurance ina governor ina all the legal document ciagire gukona ngari efara kisino ngithie nyimbirire no ndimikirie ki insurance no ndimikirie insurance tondu ngari why do we insure ni ndo amauta mariko no mwado maundu ta macio riu ni ndagikirie insurance murigo ucio nona ni ndaikirie insurance ri
tugithi na process na mashira ndereba ni anyitwa ndereba thiini ni kio thiini thiini na arake ni ahingũrio mashtaka athitangwo na dangerous driving causing death na athitangwo na driving without valid driving license no ndereba akisi cira wake ri ni hakikicie na pathologist na kesi na muthigari na kioneka jaji nake ri angikimathikiria othe ndwe na ugi wa kumenya mundu uyu guilty kana guilty jaji onire ndereba ndai na mahĩtia ndari guilty ona ndai na guilty ri I have the record with me. You have the record here ni ndiramiona ni ehereirio ihĩtia riu ria dangerous driving causing death akiohwo mĩeri kenda ya driving without valid driving license. Tereke tuthome haha tondu ukiria kihoto ni kindu gia bata muno ndiramenya bururi uyu witu ni atia wahanire haha ni andikirwo counts ciganona ino ni kiria ni abstract ya borithi on road accident. Icio ni results cia prosecution results driving without a valid driving license. Result acquitted. Causing death by dangerous driving results acquitted. Ni weno farago ni ukumionania ni weno koguo ni kuga mundu uyu ndari handu ahusikire na accident ya muthuri uria haya ni atuika atiriri ni akuohwo ni handikitwo convicted and sentenced to serve 1 year probation. Ni ndu wa rigi license ile tondu ndari ndari valid riu ni ahoirwo na probation probation ni no ni kiho kiria kianja no urage mundu na woho kiho kia. That is the question in Kenyan is asking. Surely. Tondu riu ri okay ona eheria macio mothe dangerous driving causing death acquitted. Yeah, mundu ucio ni atuika ndai na mahitia na ni atuika ringi ni arekererio no igotiritio nire ati muthuri uyu ni kuragwo ni ngari yaku riu ri muthuri ucio ri ni gwakithire kisio ni athirire na kihona probation yake uko license diuma valid o mieri 12 yes mieri 12 ri on kiho kiaja riu athi yako hata kwa chifu hausira ngata riu athi yako hata kwa hata kwa chifu riu ni oho mieri 12 andu aya ri a family ino ya kamonire ria monire ndereba ni arekio matiakenire andu aya no Daniel Kairo Kamau ni kimwana kia na Joseph Mwangi Kamau icio ni imwana cia muthuri tonio magigwithitangite icio ni imwana cia muthuri wa hurukire matiakenire ni matiganirire ni itua riria jaji akua na itua riri riatwirirwo igoti ririko kibira record matiganire ni uamuzi wa jaji ni machokie behind my back magetha wakiri na mwe kifairo kesi ingi ya Milimani Law Court behind my back ni ndiamenyire ya involvirwo kesi kuma 2019 yachirwo yekwo nduri documents wa savirwo na kindu ni una ndio ka gwi kindu kirathi na mbere kiria kiracokire kungora ni decree already shira usireto from 2019 ginya 2025 yes na ndure document atolo server wanacio kiria ndatumirwo ni mweri 6 mweri 4 June ni ndatumirwo 2025 ni ndatumirwo decree ni eno de 2.5 tondu ciro ni ucirirwo ni itoi nona na dana right ya ukorwo ya kumenya cira exactly koguo ciro uyu ri tondu wino ore wathire ri matienda gukona mundu ra defend haya so the judgment of this court dated signed and delivered on 14th day of December 2024 December 2024 niguo cira ucio watuirwo na ukideclare ati it is hereby ordered and decreed that judgment be and is hereby entered in favor of the plaintiff against the defendants jointly and severally for a sum of 2,154,000
160 shillings. Nicio werwo rihe family ino. Haya, plus costs and interest. Ciatarwo ciothe ri cigoka 2,195,099 shillings. Nicio mbeca iria wagĩrĩirwo nĩ kuriha family ino. Is that so? Kuringana na ũrĩa ndathoma. Nĩkuo, alafu he fees ingĩ ciarĩ cia igoti. Nikĩo cioka 2.4. He fees ingĩ. Aya nĩ ndaciona. Ena fees ingĩ wĩkĩrĩirwo haha cia igoti. Haya, koguo in total wagĩrĩirwo nĩ kuriha 2.4600. 2.4600. Ona ndiciĩtaga ngĩcigua 2.5. Mama ni rounding off to the nearest figure. Handũ ha gũtinda ũkĩoya 600. Rĩu maigua niĩ ndatũmĩrwo degree. Tareke nyite Rufus tondũ haha even a class 8 mũrutwo wa class 8 no aerewe. Cira ũyũ watuĩrwo Milimani Law Court nĩguo watuĩka ũrihe 2.4 okay, let's say 2.4600. Haya, urariha family ino ya Kamoni Kamoni John Kamau Kamoni ciana ciake iria igũthitangĩte iria ni Daniel Kairũ Kamau na Joseph Mwangi Kamau nĩguo umarihe. Uramariha ki? Mbeca ici nĩ ciake uramariha? Kĩu nĩ kĩũria ngeretie tondũ haha nĩ igoti rĩa kĩbĩra nĩ rĩronania ngari ya driver waku ndarĩ mahĩtia arĩ namo. Uramariha ki? Kĩrĩa kĩratũma ndĩmarihe rĩ, andũ aya nĩ marenda kũnĩcripple. Tondũ rĩrĩ haha ti na kĩhoto. How comes rĩrĩ nĩ igoti rĩona ũndũ ũmwe na rĩatuo ũndũ ũmwe. Rĩrĩ nĩ igoti rĩngĩ rĩroka 2025 rĩgoka gũtua ũrĩhe andũ damages. Haya, tucoke hau rĩu to simplify. Ngari ndereba nĩoneka ndarĩ na mahĩtia. Kai ngari yetwaraga na mahĩtia. Ngari kai yetwaraga. Tukwenda andũ arĩa moĩ watho magerie ego tũbabani tondũ how then tondũ rĩrĩ judgment okay nona dikiri no nĩgetha tũheo rĩ he judgment yekirwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Milimani Law Court. Nĩ ngũmĩonete 110 judgment ino rĩ ndĩ na postmortem ndĩ na death certificate ndĩ na any document nyamona ti printed no ndona nĩ hard copy nyamona yandĩkĩtwo na moko nĩ handwritten. Ino nĩyo judgment ĩrĩa yatũmĩkire gũkama with this decree. Nona rĩu judgment ĩno rĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ harĩ kĩhoto. Rĩu niĩ rĩ reke ngũcokie harĩa rĩ nĩgetha ngari ciakwa itahwo rĩ cironona no wathiĩ na mbere itoĩ. Niĩ rĩa ndekire atĩ ngĩona ndĩhe milioni 2.4 milioni 2.4600 ndaugire atĩrĩrĩ surely ndũngĩrwo ũrĩhe milioni 2 ũcoke ũrie kwa account number. Niĩ kĩrĩa ndekire ona ndũngĩkona cio in fact niĩ ndiarĩ tondũ hau nĩ ha maica wĩigua magikarire ona ndiũĩ. Kikiuga atĩrĩrĩ nderwo ndĩhe mbeca ici na ciro no wathire kĩbĩra na niĩ ngĩciria no wathirire. Na ndereba nĩ arekirio na nginya ona ndereba nĩ relaxed nĩ acokire wĩra-inĩ nĩ athire wĩra kũndũ kũngĩ ona arĩ kũu no ndĩmuonaga. Niĩ ndĩrathitangĩrwo kĩ? Nĩkĩ ũrerwo ũrĩhe? Ũrarĩha kĩ haswa? Nĩ ndethire wakiri. Ngĩkĩmũhe scenario ĩno. Akĩnjĩra tũgwĩka rĩ kesi ĩno ina nduma nyingĩ mũno. Nĩ tũgũ set aside judgment ĩno. We set aside judgment ĩno rĩ nĩgetha tũheo kĩ at least ũkorwo wĩho no ũrio kĩũrio cokie no ũhote kwĩji defend. Tukĩfailo kesi ĩrĩkũ tukiikia application igoti-inĩ Milimani. Application ĩno rĩ ĩragwo kũrĩ jaji ũrĩkũ? George ũrĩa ũtuire ũhoro ũyũ. Na rĩu rĩ mbeca ici wĩrĩtwo rĩha in how many days? Just ici ndĩtwo ndĩhe in 14 days. 14 days. Ũha nĩho ndenda gũgũtwara. Ngwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndaikia judgment nĩ ndaikia application ya ku set aside the judgment we set aside tondũ nĩma ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩiguĩka ngĩthikĩrĩrio kana ngĩji defend tondũ ngĩrwo Rufus ngari yaku nĩ oragire mũndũ mũthenya mũna nĩ ndingĩagire ndũgame hau njuge atĩ ngari yakwa ndĩoraganire na tondũ ndĩoraganire rĩ nĩ itua rĩa igoti rĩrĩ itua rĩa Kibera Law Court na ndereba nĩoneka ndarĩ na mahĩtia. Ngari kaĩ ũrĩa ũkũrĩtie hau kabere rĩ ndĩetwarithagia ngari ĩroneka atĩa ina mahĩtia na ndereba ndarĩ na mahĩtia. Kĩu nĩ kĩũria gĩtũrĩte kĩ cricket in my mind but God is great. Ũrĩa ndekire rĩ nda set aside rĩ
aria nĩ mokio no nĩ mũthako ũthakĩtwo to nona gũthiĩ ũcirĩ hitho-inĩ aria nĩ monire ndaikia kĩ application igoti ya gũ set aside kĩ judgment ĩno nokire makinyita ngari ciakwa iria tata cierĩ oria ndarĩkia o rĩrĩa warĩkia roni rĩrĩa ndarĩkia roni no ena judgment yumire December 2024 no moka kũnengera June 4 dikiri ndadayo June 4 na kĩrĩa yumĩte last year December nĩguo twathoma na ndatumire na WhatsApp ngirigwa tĩri mũndũ ũyũ rĩ wakiri wa family weterera rĩrĩa warĩkia roni nigetha decree ũreherwo rĩ let me teach you a lesson ũrĩa twĩkĩte no igwa mũndũ ũyũ arĩ mũrata wakwa na kanda ĩno nĩ thire yaremerwo nĩ marũni mao ngari yake eheria gũkũ no kumbe tuikarĩte nake ni ndĩmũteithagie itoe nĩ mũrata ũrĩa ndĩrateithia nĩkĩ kanda ĩno ya family rĩ nĩ aranichunguza na gũkũ thutha kaje onake na lori yake teno ajoria na yake KDB 118Z akajiria Rufus na kwani hizi magari tamaliza loan lini kamwira ai niyo na ngirĩkĩtie loan ye nĩ aria sidara na cio nicio ndirare kumbe hanichunguza nigetha ele wakili wake when to give the decree tondu angĩkorwo judgment this is a very interesting fact judgment no the nirauga wega muno by the judgment of this court dated signed delivered on 4th day of December 2024 negakirwo ni judge uri ku hau how come urareherwo decree no June nareo June the reason well known by them tondu riri ni maciria hitho-inĩ matikwenda amenye riu no aigua ni moka manyita ngari iria ciako cierĩ intention yao ri yari kunicripo tondu manyita ngari igĩrĩ KDB 265U na KCU 122U machinyita ni ciatumwo ni auction hiyo tondu atumwo ri gutire okay he kindu gitao proclamation ile ndagie gutumira marua jero Rufus unafaa ulipe hii pesa in 14 days failure to which we shall nimegweka atia nimekwata assets ciakwa nimegutuma auction hiyo gutire kindu ta kiu let me ask another question wina ngari igĩrĩ ina ngari igĩrĩ KCU na KDB besha assuming ngari yaku ni yekete mahĩtia assuming no redo orihe 2.4600 ngari icio ni uriweka valuation ya ngari ciaku kona ngari ĩmwe ra value besha cigana ngari ĩmwe yakwa ri I have the valuation with me dekite 2024 yoki 4.6 ngari ĩmwe ya KDB yoki 4.6 ino ĩngĩ yokite 3 point something 3.7 na nyone valuation icio okay no urorage I have the local degree ino ni valuation ya ngari leko ino ni 4 million ya KCU ino ni KCU 4 million 1.2U neno ni valuation ya 2023 okay no wana ni 4 million ikijuka legi no kore legi ne depreciated ona yagioka ki ona yagioke 3M inayo KDB I have it with me nataka nikuonyeshe this the valuation report 2023 you evaluate at 4 million 4 million anyway gari cinicekagwo valuation every year ni undu wa insurance ndenda kuonia figure ya jagirire got eno yokete 4.6 KDB KDB 4.6 so ni udaka mathabu ugatiriri ngari ici ri imwe ni 4.6 kaisi yake oyo ciothe niki you see like gucokia haria kiria-ini ciake oyo ciothe nikio na kono gukio oyo gucokia haria nigetha njoke kurehe au cio ciatuika ni iroywo ni ri nda set aside judgment iria ndaikia application ni moka manyita ngari nacio kikinyitwo ngiro within 14 days ukorete 2.4600 ni mbeca icio ngiona ndingiona ni ndahetirie muno wahetirie ha ndahetirie riri haria ndetikire liability ati nigetha salvage ngari ciakwa
ukiuga ni ukuriha mbeca ici andu atondu macirie hitho-ini ri na ni mubango marabangite ri na thithino iria thithinite ya ngari ici yahota kurira thi ri ni ri ngai mbere nio ndiekire nio ngari ndiekire na ni akandiria mbere kikiuga ati ni ngumariha ngikora family yo kora kamundo kamoni kau Daniel son of the deceased ndakora kamoni ngimwe ati kamoni kurienda vile kurienda uguo ni mundu mwaragia twaragia na ngari kinyitwo ira twari nake ikinyitwo muthi twari nake ira ni mundu muyaine mundu ndeithitie mundu wake kuritwo ni undu wakwa ukanyuo ni undu wakwa you see the guy ari na maroni oguo ndai na maroni ni ria ndathire ni ndakwa economy ni athire ikihana hindi ya transition iringi hu ne uma ruto ni kwathire thi riu mundu ucio ri ni twahotire umwe na maroni kundu twaikariro fiu ni ndatengera bengi ndahura thimu bengi ngatengera ngetetera ni ndio thimu cia bengi ndona Equity Bank ngatengera kuo ngamera ni ndona thimu yanyu no ni ndere thimu etikona na nanite mbeca cianyu ni ngumwethera ni handu ndutete wira ngakwama no ni ngwika atia ni ngumuria na challenges cia ringi mbura uguo ringi ugakona challenges icio riu ni athire akihotwo na ni loan wekirie kire ri ndahota gutengera bengi tani guthaithanirira wecirie njira iria angiteithika nayo ri ni kuoya ngari ciake ore nginya bururi-ini wa Kongo oire ngari ciake cieri agithie Kongo athie Kongo ri Kongo na kugithie gugithuka ni anjirite tuthie no ni ngikimwira ati turaigua ri mundu wa matwara mera o mweri ri ni turithukuma kuma milioni 2 milioni ngari imwe na ino ingi milioni ni ngithikiria ngiuga milioni nduha mweri ngiuga when the deal is too good think twice nikimera atiri we mtaenda lakini border hazitafungwa mkifaulu mimi nitakuja msipofaulu mimi mtarudi na nitawashika mkono akiduno nigo gwathire yani ni mundu kuria mathi kuria mbura ikiura ku muno Kongo ni kuo kuri the biggest forest in Africa ni kwaurire muno gukigia haro na gukiaga wira andu acio matige madampu ngari ku ona ni kura morire magicoka ku Kenya koguo ni nona macoka ni makora mwanake uyu ri ndari kindu enakio ni mwanake ni mundu rume ndi ciothe ena agikowi tauni ria ndena stress nyingi ndageria kwa bũrũri guikara ndi nyiki riu ndathia ngona mundu uyu ringi kurigana stress iria na cio ndari mbeca ngari ciake cia kwamia ku ena maroni guku ni hao ndi ni ku facility riu ni ndathia ngamoyo kiroko ngai maranga mundu I swear before God ngamoya gwake kiroko na ngamucokia hwaini tutinde tukiurwa nake tukiaria you see you keep him company at least mundu uyu ri atige gwiciria muno mundu gwake ni kwaria ni undu wakwa ni twakinya hwaini akaja rufa tunajua ni aje mimi no igwa ni ndi muguria nginya raje akira akaja ni gwakwa ri gutie kindu kungiria kamwira watu gwikare tonde na ngiri reke tugayane kunegea kindu kinio gure ciana mutu akaja ni andu kanege na andu kake gutumira akaja ni andu gatumira tumira mutumia akane na bamu mutumia aketa Monica Maina amenya kweta Monica Maina tondu ni ndamutumagira mbeca thimu-ini ciana iguriro irio na mundu uyu niwe wa plan down follow yakwa turio nake tareke ngurie kiuria uria Rufus ke tucoke haha Kibera lokote maruta kiria cira uyu ri maruta judgment ya cira uyu ri na kuonekana dereva kudari na mahitio mothe tiga maya ma driving license na nikio kiaja mieri 12 kwi hindi mwageire moment na ni Daniel ni ucio urauga murata waku did you ever sit down umwire ri nuona uria igotirira twire ithu tiari na mahitia did you ever have any moment after this diakona moment nake tondu nirakwira hende ya judgment ino ikimikudia riku na ndacokie kufuatia ndefani akijiriwa guthire na akindehera ringi akijira we ndanaonekana mahitia no fairo ino tucokete tukageria kumetha kibera igoti-ini ikaga fairo ni ahithirwo no resort ici tutinona fairo-ini ya kibera twethire fairo-ini ya kibera tukimenda methia wiki ici wiki gikamba kuo muthenya riu ni ri no igwa fairo ni ndimiagire ndametha wiki igiri he madamu wandeithirie akinjira atiriri dereva akitwika ni athitangwo na ihetia ri
na twirwo ri failo yake ri ni cokagio police station iria under custody anyiteirwo failo ni cokagio kundu kuriku ni kundu ku my friend hau ni ho ndateithikire tondu warutira tondu ino ni kiria ino ni Kenya Police abstract from police on road accident arafu haha thi ikaandikirwo the results cia prosecution na ikandikwo results cia every count driving without dangerous driving no ikio dangerous driving causing death acquitted na kahoro muhuri no arangata have the original copy with you riu koguo andu ari moe maruta failo ere yari ndukuona handu hangi ndumaine na nema na ungeri ndumaine tafari no yakwa kakoni ninyonete Ngai na mairo tondu ni akoretwo akiniyerekeza tondu ono ndu uyu ri andu amatie ciretie meciretie maruta failo ere yari ni uguo ni mahitha evidence yothe matio ati kwi kiria cokagio kiu kundu kwi police station ni cokagio ke ciuka ci failo igire imwe tiga gukuria kibira lokot ne mwegathie Lang'ata police station kuria driver under custody riu ni ndagethire ngikoka muthigari ku ngikimwe kwana ndigimwe rwano ruru rwothe rwakwa guti mundu thikagiria rwano ruru akaga gukorwo ari mutukanire ni kuri hau tondu ona ngari icio wamwira ati kunitwo ngari igire cia milioni list milioni 7 ni ndo mbeca cigana 1.7 niona mundu ucio ne kwenda ne gukorwo willing nginya guguteithia muthigari ni athire failo eno muno tondu failo 2019 kumetha tira ni wina hinya ni agethire failo eno na kinyandikira results results ici ni ndikire nacio na ndu acio ri he handu ngwenda gucokio kuria kianjiririe kuria nyuma nda set aside judgment ile that set aside judgment ile unaona imo kabanyita ngari ngiheo 14 days code hite 2.4600 fear to which ngari yakwa ni kwendio ningi kama thabu na milioni 2 na ngiri 600 ikiuma kona wiki 2 riu ni wetikira guciriha ona judgment ino ya kibira we nayo ndakiria ngiuga atiriri thini no yakwa ni thini ta miaka mingi na riu ni guthie tondu 14 days ni nini ndakinye riu ngiuga ati reke je nyihere hari andu ariku hari andu aria ndeni to no na ngumikio judgment na judgment mena na ndina decree ngikama thabu ngiona ati hane ngurusi ningi ungigacoka igoti ni uheane maundu maya mothe that's time na heto wiki igire koguo ni mekomedia ngari iriku ngiuga handu ha ona iko ngari ndiekire ni reke Ngai ni akandeha reke njuge ne kumaria ingerie nginya na family na Kamoni Daniel Kamoni kumwa Kamoni wewe unajua vile tumestruggle na wewe na ukweli mimi nimekushikilia tumesaidiana na kulienda vile kumeenda na ndio hii decree na fani walipe 2.6 hii pesa sitakata sitawalipa maana yake it late na imenipata nitawalipa nataka tu agree vile nitakuwa na walipa akijira atiriri weko guwe ni ndina thina ko mbeca ni ukureha wethi ukore wakili witu kule Westland etawo wageche thi ukore wakili witu wakora wakili ri umuiguithia rugano riku ni tutina thina ni ugutureha ati ni wetikira kureha family wethi umere ni twaiguithania ni na ni ringi kio thabari kithi Westland ngikora wakili ndakora wakili ri ngimwira ndonia marwa maya wandumire na WhatsApp na imagine ala ndumira ati o decree na gutiirwa ringi andumire ona rimwe decree no yo ne ndumire to ne agi akindumire ciro githitangwo ni wagirirwo ni gucabwo ni wagirirwo ni gucabwo ni wathitangwo that's aside ni ndakimwiri ati ni ndonia marwa wandumire na mbeca ici twaiguithania na family ni ne gweka atia ni ngomareha akijere muiguithania akigura thimu ya confirm na Kamoni mundu uyu eguko na rauga ni muiguithanitie mwita family undu ucio no mwikire muko no wikire mukonde kima ni ri tutina thina nake to no mundu tu iri ni tugwika atia ni eguturiha mbeca citu no ringi gwituriha kuringana na tuiguithania under your advice akikiria ni sawa ni ahura thimu akijia ati ni muiguithanirie na ni ndina thina no ni tuiguithanitie na andu aya atira family ndingikahota cira uyu ri ni makahe 30% ya amount ino ya 2.4600
amount ino ri yoka ngiri magana mũgwanja 30% of the amount yoka ngiri magana mũgwanja ma 65. Rĩu mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo lawyer. Ciagĩrĩire kũrĩhwo lawyer his legal fees. Iria maiguithanirie ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũrĩha. Akĩnjia ciakwa rĩ, eko ici nĩ mũkũiguithania mũkandĩkanĩra mũrĩhane na installment na kũrĩ niĩ ndirĩho. Ciakwa ndĩrenda in cash. Wende kwenda installment. Wekiwira wake nĩ autire na nĩ ahotanire na nĩ aneo kĩhoto gĩake aneo ngiri magana mũgwanja ma 65. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Family nayo rĩ ngĩiguithania na ũrĩa ndekire rĩ, no ndamwĩra nĩ sawa. Niĩ ndacokire family itũ. Ngĩkora baba hau na brother ciakwa. Ngĩmera nĩ mũrĩa kũrathire, ngari ciakwa nĩ iranyitirwo. Na handũ haha rĩ, hetwo 14 days. Failure to which ngari ciakwa nĩ ikwendio. Na nĩgetha ngari ici nĩ thithinaire mũno na thithino yakwa kuma car wash, boda boda, taxi, kwa mai na rĩu haha tipa wĩ harĩa Climax wenda gũcokio thĩ. Ngĩmera ũrĩa tũgwĩka rĩ, mũkũndeithia atĩa. Oneo mokie na idea makĩnjĩra atĩ ngari icio tũrona koretwo kĩrĩha loan rĩ, nĩ ũrĩa mbeca nyingĩ na nĩ ũrahotaga kũrĩha rĩ, nĩ tũkuoya loan na mũndũ wa mũciĩ. Loan rũrũ tuoya rĩ, nĩ mbeca cigana? Mũciĩ kwanyu Mathĩra. Gwitũ Mathĩra. Mũgũnda wa family. Mũgũnda wa family. Nĩ 2.4 600 ndicieta 2.5 makĩnjĩra nĩ tũkuoya loan. Ngĩona nĩ a good idea tondũ nĩ ndamenyaga loan ndingĩremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩha. Tukĩoya loan tũgĩthiĩ bengi. Twathiĩ bengi rĩ, tukĩo offer ya 2 million. Twaheo offer ya 2 million rĩ, ngĩkanona maenda 2.4 ndicieta 2.5 ngĩkamathabu ngĩona atĩrĩ handũ haha rĩ hena mbeca cia wakiri ngiri magana mũgwanja ma 65 hena milioni ĩmwe ya family na 245 ici nĩ cia maybe auctioneer nĩgetha tũceto kĩndũ kĩu gĩothe. Ngĩthiĩ ngĩtwarĩra wakiri obareta ngĩmwĩra niĩ njetereria hanini nĩ ndĩraheirwo nĩ twathire tũroya loan na mũgũnda na nĩ twaheirwo obareta na nĩ obareta no ta mbeca tondũ hetwo obareta kĩbengi nĩ kuonania nĩ wĩtĩkĩrĩtio no time ya gũkũ deposit. Yes. Rĩu niĩ ndamwĩrire no obareta ndane obareta ya milioni 2 nĩ ngũkũrĩa ngiri ciaku magana mũgwanja ma 65 family nĩ twaiguithanirie na Daniel ngũmanengera milioni 1 itigare ngiri magana mũgwanja ndĩmanengere icio ingĩ na installment ya 50,000 per month. O mweri kamanengere ngiri 50 nĩgetha hote facilitate loan rũrĩa wa mũgũnda nao nĩ ngũmanengera ngiri 50. Niĩ ndirĩ na thĩna ndenda gũcoka kombo-inĩ gũcoka nginya rĩrĩa Ngai no akandũra. Ndetĩkĩra. Mbeca fortunately nĩ ciathire ikiuma. Na ndakwa mbeca ici ikiuma nĩkĩo menye rũgano rũrũ nĩ rũhĩnga tondũ ta rwari rũbange. Ndahũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ wakiri wao. Akajia Rufus, we tulikupatia time uende utafute pesa kwani hii pesa iko wapi? Kama ni loan na loan lazima itake maybe 1 week 2 weeks kitu kama hiyo. Akajira ndahũragĩrwo thimũ hakuhĩ o mũthenya. Nĩkuo ni frustrate nĩgetha kumbe mena idea maenda mendie ngari iria nĩgetha mangĩkanjũria we mauga nĩ watekire long na tũngĩthiĩ bengi atĩ ũringaringe heyo neo no nginya mũgũnda ũthiĩ process ĩngĩ ya gwĩka search gwĩka rĩngĩ ma process ma loan. Rĩu niĩ nĩ ndagethire ngĩkĩmwĩra nyũmĩrĩria mbeca no ikuma. Fortunately mbeca iria nĩ ciaumire. Mbeca iria cioima rĩ ndathire ngĩkora wakiri ngĩmwĩra mbeca nĩ iroimira. Ciakwa nĩ ngiri magana mũgwanja niĩ ma 65 niĩ mbeca ciakwa ngiri magana mũgwanja ma 65 abe unengere ndamũdepositire bengi yake. I have the statements with me here. Ni moja so ino nĩ imwe ya ngiri magana merĩ ma 50. Okay, nĩ ndamũneire ngiri magana mũgwanja ma 65. I have the record with me. Ndamũnengera ngiri magana mũgwanja ma 65 rĩ nĩ anyandĩkĩire marũa maya. Nĩ ngũkuonetie marũa maya. Akĩnjia marũa maya rĩ nĩ ngũkwandĩkĩra ũtwarĩre auctioneer. Auctioneer nĩ wĩtagwo shadow auctioneer kũrĩa Thĩka. Nĩ ngũkũnengera marũa ma ũtwarĩre auctioneer. Akĩnyandĩkĩra marũa nĩ mo macio. Akĩamũ address akimwe mũndũ ũyũ rĩ niĩ nĩ arĩkia all my legal fees
ni andihite ndiramudai kindu ni maiguithania na family amicably ne kumanegera rege milioni imwe ni maiguithania na family uria mekurihana riu ri release ngari ciake. I think you can read the Further, we note that the judgment debtor has settled in full our legal fees awarded in the proceedings, and we have no further claim against the judgment debtor. Our instructions in the matter have therefore been fully discharged following the settlement of our fees in full and the settlement of the decretio sums between the decree holder and the judgment debtor. Agashoka kerwa atiriri. Noting that you had already repossessed the judgment debtors 2 motor vehicles, KDB, blah, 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 and KCU, Nabaisho, in the execution of the decree herein, and noting that further execution will be unnecessary in the light of the amicable settlement of the matter, our instructions to you are therefore to instruct you to release the aforesaid 2 motor vehicles to the judgment debtor upon proper identification and or as per his directions upon settlement of all your outstanding auctioneer's fees and storage charges. Urgently acknowledge these instructions and confirm to us once you have released the aforesaid judgment debtors 2 motor vehicles to enable us close our file. You see, ucio no wakiri ni wa muriha mbeca ciake 765,000 na ni a instruct auctioneers aya maretwo shadow auctioneers release gari ciakwa upon no argue upon settlement of all your outstanding auctioneers fees and storage charges. Yes. No kwari Thursday. Ningi hurira auctioneer. Kimwe ndare marwa. I think ni asafirwo. Through rege uria magisaba na email. No ni ndahiro kandi copy de mutwarire. Ni ri ndamurire ndane marwa ndira gukurehera wabici. Wabici yanyu iko. Akijia tukotheka no ndire kuo gacoka Monday. Gacoka Monday. Sawa, ajirie SME na mwabala. Na mucemani ucio no Friday na agacoka Monday. Riu Monday ri ni ndiahurire thimu. Ndathire wabici Tuesday. Tondu mundu ndagicoka Monday, uthie Monday iyo ndathire Tuesday. Ngimukora ku wabici. Ndamukora wabici ndakora receptionist hau ri. Ni athia kimwe he mundu enda gukuona witagwo Rufus. Na ajira no mwene lori iriku. Lori iria igire twi nacio ciake. Sawa. Athire akiandikira receptionist fee iria njagia kumuriha nigetha release ngari. Yokia 100,000. Nona ni gwibangite na milioni 2. Milioni ici igire ri ciuma ndehe milioni family 165 lawyer na rege 245 city atiga no thake na auctioneer. My friend. Figa yo kile pesa 561. Giri ici ni ta giri ugegera giri kometa giri mana matatu. Ngimuria atiriri. Haya. Wanegera bill yako ya 600. 600 ri ngari imwe ya KDB ri anyitire kuma Katani nginya Kitengela yard. Less than 10 kilometers, 7 to 10 kilometers. Inwe ngiri, it was fortunate to them tondu mathitire kuma kia ng'ombe mamifuatie kuma haria apakitwo. Kiroko handu tunyua maguta hetagwo Ircom yakuirwo kuma kuria inyuagira maguta ikifuatwo irathio kuria marathie. Fortunate to them. Ya park haria dereva arugamirio uguo ri yari 100 meters na yard yao. Nuko we anyitirwa ha ito like 100 meters igikyo yard. Kimuria atiriri ngari ciri ndanaigua ngari cikinyititwo no kora ringi fee ndigithiago ukora ni 20 30 50. Wajira ngari ngunengere 600 kunyita ngari imwe kilomita 7 nginya 10 neno enge mita 100 gikimwe fee no igoro muno. Nuko we have to sit down we negotiate. Akijira uria gwika ri nicio mbeca ya wandeire kwagiriro ni kundiha ajirie hena nona fees on attachment 244.
Haya, nona hena labor ngiri 50. Transport ngiri 40. Na transport ino na labor okay, transport ni njekerie ngari maguta na ni ndereba ciakwa ciatwarithirie tondu ni mabusho koguo nio matwarire nginya transport ino ri kiune yake no labor ri matia ngiri 50. Haya, investigation fee ri mateithirio ni kamwana kara getagwo Daniel mundu uyu ri acuguzite nginya kuria ndereba ciakwa ire amahuragira thimu kumwe ni leo muko kazi wapi akimwe ni ri ndereba umwe ndwenda kiui ni ngari yakwa ri tuthire kware gukua mahiga yucio ngieko atumirwo kia ng'ombe ngari iko ate yo ni ndereba ni innocent ndoi koguo investigation ino na maroiga ri ni mateithirio tondu ngari tayo ya KDB ri ikinyitwo ri imagine people are evil ene mundu ucio aicire nduthi no atwarie option ya ginya haria ngari yakwa ginya haria ngari iri ekite reflector na helmet akuitwo ni boda luko gwe ndereba njira ati ai Rufus lakini ni haria ciu yanyiteirwo ri ndakinyia ngira ndereba wa DB kimwira KCU no ndamenya gwe kindu kirakuka KCU imeshikwa na maybe watu wanaweza kuwa na no kama corona ni maragwetha we make sure ngari ri wabe umekiwa kuri andu ringi ngikonwe kuregethwo akijereke ngamehithe kumehitha kumbe arathie akona he nduthie mufuatite arugama nduthie karugama na ndu mekite helmet kumbe mwe ni Dani akuitwo hamwe Dani uri ndeithitie urite ni undu wakwa unyuite ni undu wakwa mundu ndwarite thibitari you know for your information huyu jamaa kuna kati aligojeka ni ndi nake ndamuguthukirie thibitari hacio kimo ndauma kutha thita cio tuku mutumia wake no okire kuniririria nigetha ngahota koroka rucio wira uria we anyitereire yani mundu ndeithitie na ni mundu ndanyita guoko auma kongo aumie kongo atari onake ni ndamunyita ndamuhe irio haya nituke haha hari mbeca ici lu haha ri 178,000 mundu anjira atiriri ko ni nyendirie ngari ici ri ningiheirwo ni igoti 178 aigu koro ni nyendirie ri ningiheirwo 178 ngamurie ko ni wendia ungiheirwo 178 dinarega no nini ndoka tu nendia wajikirira fee ino niki ya 178 VAT akauga ni 39 okay ate miscellaneous mbeca itahuthikire kana ringi ndungikimenya miscellaneous ni ki 39 riu akariwa atiriri mundu uyu ri anjitie 600 no riri intention yake yari ki nemo ni kuri ha mbeca ici ngari ciendio mendie ngari riu ni ndakimuria atiriri akijira ngimwira ati tondu na ukio tari na appointment ri ningukuhurira tubanga ni uri ukundeha kikimwira ni sawa no mbeca icio ci iguru muno akijuri ungiona ki ni ndiko budgetete more than 200,000 akijia hiyo ni pesa icio ni pesa nini muno koguo ucio ira twagutire tutikia mbeca icio kimwe uri ukundihia atia kijira reke ni ngukuhurira twa discuss na partner wakwa kuhurira thaa cigana kwari kindu thaa 4 kiroko kijira hurira thaa 9 sawa thaa 9 haria ciakinya ni ngimuhurira ngimuria atiriri ugiri ati horo wa fee ino kijira mbeca icio ri wethi wethe mbeca iriku mbeca icio ngwandikiire ngikimwira ningi ngitukanirwo tono igwa ndira 200 na thaa icio 600 de less 400 ingiuma kudanirwo ni tuwaire ni ndahikirio uguo ni ngiwa maruini ni ndimuhoi Ngai muno ni nyendete Ngai tondu nona haria adutite ni ndaturite hoete Ngai muno kamwira baba no nyende undathime no ndikanonekane irathimo ciaku cionekage we igakugocithia we mwene niki tondu no nyende andu moragia ati Ngai Ngai burathima na matuini andu makauga ni kuri tondu ni athimite kiretai aumite kwa boda wa taxi kwa mai agathia akagura nginya ni ndendete kugocithia Ngai na indo ciakwa na nie ndamenyaga muthenya umwe na nginya umuthi ni no ndihokete Ngai na ndina mano ndiona kiroto riu nie ndakimwirie ndatukanirwo nie ngikita riu gikinya handu gituika ndire na hinya gikiuga riu gwetha hunjia andu a wendi mwega andu a family riu hatwitane nako na iguru tondu riu handu ungikinya kidogo na it's painful dino yakwa so nini da ndathi uguo ni arega ona ni arega
Ajira no mbeca icio ri ngikimwira muthenya uria anjirie ndimuhuria ndamuhuria anjirie ndimukora wabici ngithii wabici ri ndoire kandege he muthuri athuri andu mandeithĩtie mũno wĩra-inĩ ũyũ tondũ tũrũnganĩte mũndũ he mũthuri etagwo Arumwa Betty na Sam na kandege mũrata wakwa etagwo Haron akoragwo na Road Masters. Andũ acio nĩtwathiaga rĩmwe nake wabici gũkora gũthaitha mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ mũrekerie ngari ciake na mbeca ici nĩ manĩrwo nĩ aroire na ithuĩ kĩrĩa tũgeretie gũcanga rĩ rĩngĩ ti no kĩndũ kĩa kũhe famĩlĩ yake kũhe famĩlĩ yake irio. Athuri acio mandeithie na tũgĩthiĩ tũkĩmũthaitha mũthenya ũmwe nĩtwathiĩ na Arumwa na Betty na Sam ehithire wabici kũrĩa thĩinĩ. Ndirakwa twaikarie kuu kuma thaa 5 cia kĩroko nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũkĩgeria kũmweterera. Tũkĩgeria kũmweta tondũ auga tũmwete no ndaramũgwĩra atĩ ndikuoneka inyuĩ thiĩ. Amwĩra njeterera twaikarie hau taumia hau 5. Tumire 5 na Arumwa na Betty na Sam. Rĩu rĩ nĩndagĩcokire rĩu niĩ ngĩgĩthikĩra ngĩkiuga ũteithio. Rĩu family hĩndĩ ĩyo nĩ ũmarĩhĩte mirioni nene. Bado nĩho ndĩragũtwara. Tondũ family ndimarĩhĩte nĩkĩ? Nyuma thiĩ ndehe wakiri ciake na ndĩmũrĩhire. Njore marũa maya ma auctioneer ndehe auctioneer. Ũrĩricirwo ngari. Ndicirwo ngari. Matiko mekũririci rĩngĩ no yandi no me confirm ndikakĩrute rĩngĩ nĩ ũndũ itarĩhĩte family. Makonfirm na yandikana nĩ ndarĩha family. Ndarĩha family rĩ hĩndĩ ĩyo ngari ciume yandi. Nona ciuma yandi rĩu nĩ ũguo. Rĩu niĩ haha rĩ nĩndagĩthiĩ nĩ arega gwĩka atĩ biũ. Twamũthaitha nĩ aregire. Ndagĩka mũico anjĩrire atĩrĩ ũkara ũcio kwĩ Wednesday, Thursday. Ũkara ũcio ũngara wabici. Niĩ ngĩthiĩ wabici rĩ anjokeirie ndĩ Rũirũ. Ndakinyire Rũirũ akĩhũrĩra akĩnjĩra Rufus twari tũcemanie thaa 7. Rufus pole nilisahau nĩndiganĩirwo nĩ gũkwĩra nyuma na mũcemanio taũni koguo tũtikuona no ũmũthĩ no nĩ ngũkũbanga mũthenya ũrĩa ũgũka. Ndacokeire Rũirũ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ndacokeire Rũirũ kũrĩa nĩ thĩna kũnyua nĩ thĩna mũndũ nĩ agũcoka gũcinithia nginya fare ĩrĩa aneo nayo nĩ kũhoya tondũ ndũrĩ wĩra. Nĩ ndacokire na mana ruo rũingĩ mũno na ngĩra Ngai baba ikombe gĩkĩ kĩa maithori Jerry. Nĩ ndahiyĩkire mũno. Okay. Sorry. Ndathire mũndũ ũcio nĩ anyarire. Ndagĩka mũico nũĩ anjĩra ndarĩ kuo kuoneka nĩ ekũbanga mũthenya. Ni ndathire kũita na appointment the following day. Ngĩmũkora wabici. Ndamũkora wabici rĩ anjĩrie ngari nĩ arendirie. Nĩ arendirie ngari. Na ũkoretwo mũkĩbanga na meeting ici ciothe tũkoretwo tũgĩka rĩ ngari ciĩho nĩ anjĩria atĩ Rufus ngari ici rĩ nĩ ndĩrendirie. It's very unfortunate kũrĩ weũ nĩ ndĩrendirie no nĩ ngũgeria kwaria na andũ arĩa nyendeirie metĩkĩra gũcokia rĩ nĩ ngũkwĩra na in case kwĩ damage ĩngĩkorwo ĩkĩkĩte nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkarũgamĩra ngĩmũria damage ta ĩrĩkũ kĩnjĩra ngari ĩyo no ĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũrĩa wendeirie rĩ nĩ acenjirie kũgũrũ na kwa mũndũ ũcio rĩ rĩngĩ nĩ athire akĩhaka rangi nĩ ekĩrire spray o yothe we nĩ ũkagaramika ngĩmwĩra niĩ nĩ sawa nĩ ndamenya niĩ mũtego ũrĩa njigĩirwo tũnona nĩ ganjie gũkorwo mũthako ũgĩtwarwo ngĩkorwo ngĩmenya haha ngwĩtĩkĩra all abilities niĩ nĩ ngũrĩha matokia ngari icio rĩ niĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũrĩha mbeca iria marenda. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa niĩ nĩ ngũrĩha ndama nĩ ngũrĩha rĩ akĩnjĩra nĩ sawa ngĩmũria atĩ rĩu njoke rĩ akĩnjĩra ũka thutha wa ũkarĩ rĩngĩ thutha wa thikũ 2 tondũ ici nĩ ndeto rĩngĩ to nginya ũmũhũrĩre thimũ nĩ ndeto wagĩrĩire gwĩka atĩa kũmetha ũmĩke atĩa ũmaiguithie. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa koguo ngoka Wednesday ũgoka Wednesday. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa Wednesday niĩ ndiahũrire thimũ ndonire rĩu appointment ciake tondũ nĩ arahenia mara Embu mera Mombasa mera taũni nĩ arani dodge. Ngĩkĩmenya rĩu haha nĩ ngĩthiĩ ngĩmũkora wabici akĩnjĩra andũ arĩa rĩ nĩ mararegire na ngari nĩ mararegire gũcokia ngari maugire ndũngĩtwenderia ngari ũcokie ũtwĩtie. Thithino yakwa ya mĩaka yothe irathiĩ kũrĩra thĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno na ngĩhinyĩrĩrĩka ngoro ngĩaga thayũ no nĩ nderire Ngai kĩndũ kĩmwe na nĩ ngũtũra ndĩmũgocete nginya ũmũthĩ ũyũ tũnderire Ngai makĩria ma mothe ndĩragerera rĩ we rĩ kaĩ wĩkũ.
ndĩrarĩte Ngai atĩrĩrĩ ndathima kĩrathimo gĩkĩ gĩakwa gĩgeka atĩa gĩgakũgocithia na Ngai nĩandathimĩte no ngikinya handũ ngĩhana ta ndĩroria Ngai gwĩkĩka maya mothe we ũkĩonaga no ngĩcoka ngĩriba Biblia ngĩona mũthuri wetagwo Ayubu Job Ayubu rĩ nĩagereire magerio maritũ mũno ona makĩria ma makwa na gũtirĩ ũndũ wekĩte Ngai no Shaitani wahote kanyeke atĩa anyarire Ayubu nyina ningiuga make nĩ magerio ndeheirwo nĩgetha Shaitani atest imani yakwa kwĩ Ngai nĩnderire Ngai ithiĩ kana icoke kana itigacoke ũgũtũra wĩ Ngai na niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra tũwe wĩ Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ ithuĩ tũkarongoria Ngai nĩakĩiguire mahoya makwa na ngĩmũhoya kĩũria ngĩmũhoya kĩndũ kĩmwe ngĩmwĩra baba tondũ handa ikĩtio rĩ na handũ ũngĩkora wĩna depression wĩna asas kana ona rĩngĩ wĩna mĩrimũ ĩngĩ kũringana na situation ũrĩa ũraikio tondũ gathake na mwana agĩkũria baba tunakura nini na indo ndũrĩona ati no ũgũrĩithia arata ndakĩria Ngai ni baba ndakũhoya kĩndũ kĩmwe ngari ici ithiĩ itikanacoke cikangũrĩra ndawa ngari ici itikanathiĩ tuĩka atĩ anga nĩ ciathiĩ ndaumagara na kũu ndona kĩbarũa gĩakwa ndona 500 handũ hagũrĩre ciana mũtu ngagũra ndawa nĩnjehererie mĩrimũ na nĩ Ngai aheire thayũ ũguo nĩ nginya ũmũthĩ atũ ndũngana na andũ makajia hey Rufus you mean they are the same kamũria why kamera makajia hey yani yale unapitia tondũ kĩma story ĩno yale unapitia na bado uko still healthy kamera nĩ Ngai kwĩ Ngai matu-inĩ na nĩ wĩra ahoire ahe ũgima wa mwĩrĩ na nĩ manginya ũmũthĩ ũyũ majokerie Ngai ngatho niĩ ona ndiĩ ndakorwo nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩu rĩu niĩ rĩ nĩtwathiĩ nona nĩanjĩra ngari nĩendirie anjĩra ngari nĩendirie rĩ ndacokia kĩwakiri endirie rĩ anjĩra nĩendirie niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ mũthenya anjũria nĩendirie niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩrarĩ ya ndira na ngari ciakwa irarĩ kũ imwe yarĩ Gĩtengera na imwe yarĩ Kĩang'ombe ira akĩnjĩra atĩrĩrĩ na transfer ndekĩte iyo search na ndonete irathoma rĩtwa rĩakwa wendetie ngari atĩa akaja ndũkamake ona okorwo rĩngĩ ciĩ yandire no iko yandire iko cinyendie no weka search irathoma ndeka search irathoma ni no nona rĩu haha nĩnjokire kũnote nĩ mũthako wa na nĩkĩo ngũrĩ gũbacangĩtwo 600 gũtaha ngari ciuarĩ ona kũrĩ kwa iguĩka no 600 gũtaha ngari within wiki kĩrona no ngĩkwa gĩthũkũma ũguo nĩndakĩmũria atĩrĩ ngari ici rĩ ndarĩ yandi na ndacikora ku so ngari ciakwa koguo niĩ nĩ njũĩ ndwendetie kĩnjĩra ona wakwa na ciandire nĩ nyendie niĩ ũrĩa ndekire rĩ ndipũpicana nake ndoimire wabici ningĩthiĩ ngiuga mũteteri wa mũthĩni no nĩ Ngai ngĩcoka kwĩ wakiri wa family ngĩmwĩra John nimekuja kwako wanyandĩkĩire marũa maya ũkĩnjĩra ndwarĩre auctioneer ngari ciakwa itikwendio na niĩ ndathiĩ rũgĩra rũni na ngĩkũrehera 765 iria cia rũni wa mũgũnda na rĩu auctioneer anyendia anjĩra nĩendetie ngari ndamwĩrire atĩrĩrĩ ĩka ũguo niĩ ndinarega rĩu ngari rĩ ndeke ndigĩre Ngai ĩka ũguo mbeca ici cia family cia mũgũnda rĩ niĩ njokeria mbeca ciakwa 765 ndĩmacokerie ndĩmere nĩ ngari ciakwa nĩ irendirio mebange na kũu niĩ njoke na gũkũ tukumana kĩ na ngari ciakwa nĩ anjĩrire atĩa anjĩrire ũhoro wa mbeca rĩ niĩ ndingĩcokia ngĩmũria ndũngĩcokia nĩkĩ mbeca ici rĩ ndakũnete nĩkĩ nĩgetha ngari ciakwa itikendio na ndĩkũ wabici nĩ ahũrire thimũ na agĩkĩra loudspeaker ngĩconfirm ngari ciakwa tingendie nĩgetha ndĩmwĩkĩrĩre mbeca ici ciake ahũrire thimũ agĩkĩra loudspeaker kĩũrio ngari iria rĩ irio ho kana no endiria kĩũrio ngari ici irio ho indo anjĩrire tukambe kwendia kana twendie nĩguo auction ya mũrire kana twendie ta shadow kana twendie kimwira reke njoe thimũ ya hai no no aigua nĩ niĩ kĩta loudspeaker ndarenda ũrĩa igwe reke njoe thimũ ya hai ndiona mwene akĩhũrĩra akĩrenga thimũ ngari cio rĩu ndacoka ndathiĩ rĩ ndĩrona ciendio ndoka kũrĩ we rĩ ndamwĩtia mbeca na mwe nengera kĩ ngari ciakĩendirio tondũ ngũkũnete nĩgetha salvage ngari iria na thaa ici nĩ ciatuĩka nĩ ciendirio haya
ni anjirire mbeca ndangĩcokia ngĩkĩmũria rĩu rĩ ngwĩka atĩa ũkĩndeithia atĩa ĩno yanjĩrire atĩa anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ mbeca ici rĩ ciarĩ agreement yakwa nawe ũndĩhe legal fee yakwa ĩrĩa ndingĩarĩhirwo nĩ family na nĩ ũrandĩhire koguo niĩ gũtirĩ kĩndũ tũretania nawe niĩ mbeca ciakwa rĩ ndĩnacio ndonire twaiguithanĩtie ngĩkĩmũria ngari ciakwa nacio atĩa kĩnjia niĩ tini ndanyitire ngari ciaku cianyitirwo nĩ auctioneer wethi ũgetie auctioneer ngari ciao kai auctioneer ari under whose instruction auctioneer ari under instruction cia wakiri ũyũ rĩu koguo ĩno nĩ chain ĩrathakwo nĩ andũ atatũ Dan wakiri wake na auctioneer no nĩ ndacokete ngagundua gwĩka ũndũ ciki karathiĩ na mbere na nĩkĩo nĩona ni kĩndũ kĩronderwo to ta rĩu niona mbeca ici ndathinde rĩa njĩria nĩ ciendirio ni ndathire gũcierĩha ngĩmwĩra he account number nĩ ũranjĩria atĩ nĩ endirie ngari ndĩenda kũrĩha ngici 600 ĩtondũ rĩrĩ kabande matandatũ thiĩ ngari na family ngari ciakwa icoke kabathiĩ ngari na family menye ũrĩa ngwĩthaithĩra tondũ nĩ andũ makĩnjũĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ moĩ thithino yakwa nĩ moĩ niĩ kuma ndĩ rĩu rĩrĩa wauga nĩ ũkũrĩha matandatũ nĩrĩo akwĩra nĩ endirie nĩ ranjĩra nĩ endirie nona rĩu niĩ ndakinyire ũguo ngĩhinyĩrĩka ndacoka kwĩ wakiri andũ makwe auctioneer andũ makwe wakiri rĩu gĩtuĩka nĩ mũthako ndaikenĩrio ũguo gũikanĩrio ũguo rĩu niĩ ngĩona gatagatĩ nĩ ngũrĩra niĩ ndakinyire handũ ngĩturia maru ngĩra Ngai akorwo ahete ngari ici ũkandunya na njĩra ĩno ĩna ruo ũũ nĩ ndetĩkĩra ithiĩ no angĩkorwo nĩ ciakwa igũtũra irĩ ciakwa na njĩra ĩno ikanjokerera tondũ na Ayubu ndarĩirwo kĩndũ na kĩngĩ Ayubu arĩirwo kĩndũ na kĩngĩ ona niĩ ndĩnama ona no ndunye ngari ici ũkorwo no he njĩra ĩngĩ ũna ya kũndathima makĩria yake na niĩ bado no njeteire niĩ njũĩ Ngai nĩ kũndathima arĩ irima rĩrĩa maranyenjagĩra moĩ nĩ ngũgwa niĩ ndĩnama ndirĩgwa tondũ niĩ nani ndĩhokaga Ngai na hoete Ngai na hau hatirĩ thithino ya mũndũ ni ti ũrĩa ugaga atĩ kana nĩ ũndũ ndanete mbeca ici na njĩra ĩno nĩkĩo ndĩrahũrwo the man was clean tondũ nawe no one I have the record to me ndĩna mbeca cia bodaboda ndĩna cia kĩrĩa nĩ cia bengi bodaboda taxi ũgokĩra ũgekora harĩa wacoka ũgakora ningĩ kũrĩa harĩa igũrũ rĩ warwo ũndũ wothe anyway ndagĩcoka kĩ wakiri rĩ nĩ akiugire we ndoĩ ngĩmwĩra mũthuri rĩu teke tweherie wakirie ta tũcoke mũciari na o mũndũ mbeca ici rĩ ndagũtũmire ofareta ndĩrakwĩra nĩ mũgũnda twete rũni naguo na nĩ wa family wakwa na ngari ici ciakwa nĩcio tũgũkinyagĩra warega na mbeca ici 700 rĩ na auctioneer arege na ngari ciakwa rĩ mũgũnda wa family nĩ ũgũthiĩ na ngari ciakwa igĩrĩ ngera family atĩa ndacoka gĩcagi baba-rĩ ngamwĩra atĩa brother ciakwa rĩ nĩ mũgũnda wao kamera atĩa ĩno yanjĩrire atĩa we ndarenda kũmenya kũrĩa mbeca ciumĩte we ndarenda kũmenya kũrĩa mbeca ciumĩte provided he got his money we nĩ onire mbeca ciake na ndarenda kũmenya na tondũ wĩra ndwakĩrĩkire rĩ wa ngari ciaku gũcokerio rĩ hau ndarenda kũmenya anja tio wanyitire ngari no igwa anja atĩa Rufus wona we mwega we kũrĩa ngari ciaku irĩ niĩ ti ndanyitire ngari niĩ ona ndiũ kũrĩa irĩ but they were under his instructions yeah rĩu nona we nĩ ũkwĩra ũguo tondũ wĩna ũmũndũ na nĩ ũraelewa atĩrĩrĩ gĩkĩ ti kĩhoto niĩ nĩ nyimĩtwo kĩhoto ningĩ kĩhoto na kiunirwo harĩa ũrarĩha kĩ nĩkĩ ũrarĩha na kĩbera nĩ rauga very well drive ũyũ ndarĩ na mahĩtia nĩkĩ ũrarĩha gĩkuũ kĩa mũndũ gĩtagũkoniĩ nĩkĩ rĩu hau nĩho kĩhoto kĩa mbere kĩrĩa primary kiunĩirwo hau nĩho kĩhoto gĩakwa kĩunĩirwo no rĩu rĩ andũ aya rĩ nĩ maplanete kũnicripo nĩkĩ gĩatũma manyite ngari cierĩ tondũ maranyita ngari cierĩ other source of income no igua ngari ĩmwe ngari ici rĩ no igua nĩ neire wakiri 700,000 ma 65 ngari ici rĩ twĩtwo tũrĩa 2.5 koguo mbeca ciao iria yatigana 1.7 ndathire okay ngũcokia rĩu rĩrĩa aregire biũ rĩ niĩ ndacokire ngĩkiuga rĩu nĩ kũhoya Ngai no rĩngĩ reke ikinye Januari ya mwaka ũyũ tũrĩ rĩu ici nĩ nyũmba ciene nĩ gũkombora icio nĩ ciana thukuru icio nĩ ciana cukuru nyũmba nĩ ndagĩthire gwĩkoĩ na Marias ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba
ni wagithii ugathaitha landlord kuria ni stress ni mundu ukaria nakio kamuthaitha gukiria matano ukaikiria ngiri wathi ukagura mutu kona mundu utumira ngiri igiri aria moe maria uragerera wathi ukagura shopping ya thuko igiri thuko ithatu utwariaga uguo to nona riu ni ndiuma na wira ungi na ndungiumira uguo ringi ugethe wira na ndiyo ni roriku ni guthie kibaru ndanjie guthie ringi kibaru uguo kona matano mabatire ha nyumba no kurirwo tondu ukwira mwana ata na thiri no yothe ri ukoretwo ukiri bahad at least nigetha mwana waku ri agaikara wega muthenya umwe ndukanarere mwana waku ri ekire ate wareretwo ni nyendete ciana inya ciakwa muno I'm a father of 4 ndina twitatu na kahika mu othe me primary grade 8 grade 5 grade 2 PPT icio cia CBC na kanini kena 3.5 so ndakinyire ngikora ndakoraga na ndiro likamwira ndagirira aria cia mieri 3 tondu kende ona no gya kuria ngithi ngira ndiro ndiatirire ndahoya unyomereria ni guteretha nderethete no ngukira aria nguri kafira ri ni ngukuriha aria ci ciaku ciothe na mbeca ciake cia rent tondu ona mano ndio na kihoto ni akinyomereria biu akijira ni sawa we haria tondu titwagia na jikenda gwake miaka 5 tondu titwagia na ri haria ukuri kafira ri we ni kuri mbeca ciao ukuri mbeca ciakwa sawa riu ri ndakinyie January ni akinya ngithi cukuru ndietereire mwalimu atethi ajitie kana igate ciana ndetwaria cukuru gira mwalimu ni ndaterethira handu ndiri na mbeca cia school fees tha ici no I believe in God ni njui no nguona mbeca icio na ni nguka ni nguriha makiakija tondu tutire ndijitara baba Natasha tutitwa twagiana na school fees ri ciana ciaku ni ngurekeria ithome we hari ukwonera mbeca ri ni uguka ukirie fee balance kikimya ni saa tugitigana riu ni gwakinyira handu kidogo ciana inya ni nyingi ndungithomithio ni mundu akwi mwaka mugimu tena na ringi school fees ndakinye haha makuhithia mid term ri ciana ni ciaigatwo ikirogira school fees ni ciangorire ndi nyumba turoranite hau tukirigo tugwika atia ni twaiguire ciana ciingi murango ikiingira ciina uniform ciaigatwo cukuru ukana kanini kajulia ati baba kwa nini tumefukuzwa shule na watoto wengine wamebaki wakisoma niko hatiwe kanini ni almost 4 years now katiwe PP1 katiwe duke keratereri mumefukuzwa juu ya school fees lakini wacheni tukatafute school fees nidamoiona uniform ciao uguo mari gikira mgeke gita brother yakwa tugithie nao nginya Thika na muratongi wake kwetwo Fita Kiruthu mwathithika kwa auctioneer uyu shadow uyu uragwire ni arendirie ngari gitingi mwandu itaru ni ndamuria ngari no endirie aja account darenda kijia tucemania igoti-ini riu ngimwira Shadow urajia tucemania igoti-ini na nie nigetha amwe kuriha mbeca ici ri ndienda guhoro wa magoti tondu horo igoti-ini ri ni ngona kihoto but ngona kihoto ngakiona ri niro ciana igacoka cukuru riu koguo ni ndekire uguo ndathire na ciana school fees school uniform uguo ndamoire tukimekira ngari tugithi nginya Thika ngithio wabici fortunately ngikora Shadow ichwa Eliud wabu ngikora Eliud kimwe Eliud nimekuja watoto wangu wamefukuzwa juu ya school fees na vile wamefukuzwa sina any other alternative waingira na wabici ndaingira na wabici othe ana na mutumia na brother yakwa na muthuri murata ndaingira wabici ri ngimwira ni ndoka gukwihoya kindu giki kimwe ujira tucemania igoti-ini ri ndio niki uigikora gukuo no ni uria njui igoti-ini Kenya ni ngona kihoto no giikare na ino ni emergency tondu mwana anakigwe ni igatwo ri ni wakithaitha ndrodi ndahingite nyumba cukuru mwana ni igatwo tondu ni mid term akwiririe no guthi kwina mwalimu ati ningi mathomithie nduguthi ko batururi kwi mundu utagithie ku disclose kinya kwi mwalimu ugo tondu ndekete no kapo mwire ni ukwamite tondu ndukwamaga no ukumuria ri ni ukuiguira ngikimwira ici ciana ciakwa ni ciaigatwo cukuru na ni ndakuhoya rimwe ujira tucemania igoti-ini ni ndakuhoya
tutigaje tukaje tucemanie igoti-inĩ ikoguo njira KDB endire mbeca cigana KCU endire mbeca cigana tondu valuation yakwa no nekuka 4 million neno ĩngĩthi 4.6 rĩu nĩ ngĩka mathabu ngona atĩ after to the least no endie milioni 7 imwe endie milioni 4 na imwe endie milioni 3 to the least no endie milioni 7 rĩngĩ nĩ rĩngĩ mekĩendagia rĩngĩ mũno makauga mũndũ na imwe na ihenya rĩngĩ maĩ na pressure ya gũkĩendia nĩ endie milioni icio 7 kimwĩra atĩ njira KDB wendirie atĩa KCU wendirie atĩa balance rĩ ni ndembe ya Ngai na onengere ni nengera balance thiĩ ngeke atĩa nganjie kĩndũ kĩngĩ kĩerũ na Ngai nĩ egũkĩrathima ici ngĩ ni ndĩoki ciana cukuru tondu ciana ndĩhota gũikara ciana nyũmba na ni ndĩrakwĩra ũira ama ndĩmerire tũka gwetha school fees koguo rĩu ũhoro wa kũnjĩra atĩ thiĩ tũcemanie igoti-inĩ tafadhali ndakwihoya ni hekiria gitigaru ona giki nini atia nini ngukioya ithe ndiajirie boda no nyathie na njanjie kindu kingi na Ngai agitheremie nona ndakimuthaithire muno ndakwenda ndaiguire mundu ucio kuri andu heartless ene mundu ucio ndaiguire anjirie koguo die na accounts gimu ya accounts iriko akije die na failo yaku iyo ria ngari ciendirio kana uria rĩngĩ cioimire kana mbeca kĩ ngĩmwĩra Shadow all half 4 million ndũngĩrigwo wendirie ngari atĩ ningĩ mwĩ wabici failo ĩ hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ failo yakwa rĩ ko twatũngana taũni rĩ no njĩre ndũrĩ na failo ũnjĩre twacemania wabici rĩ nĩ ngũkũnengera failo yaku rĩu wĩ wabici na wabici rĩ ndaingĩrire ndoni irareherwo failo yakwa nĩ receptionist akĩigĩrĩrwo hau ngĩmwĩra no ndamĩona harĩa ĩrĩ yandĩkĩtwo Rufasa ngĩmwĩra failo yakwa nĩ umehuti ogwa ya failo akihitha na uhuru ahitha niki riu ndu irenda ringi nguria menye ringi kiria githiinie to ndiu kiria akorogete ito ndu ndikiendetie ngari atia na ndarenda amenye na ni ndina ciana guku riu nda muthaithia muno tukimuthaithia ngina mutumia kondu ni nginya ndetire andu mamuthaithete nginya arata mamuthaithe agithaitho na kirega wakinda coka kuriwe ndenda kumenya kuria mbeca ciaumite aje uko ni mugunda wendoi wendo pesa ciake wenda kwendia tumire bara you don't care riu nie waki auctioneer ni athire akirega arega undu ucio ri ni twagiginyania muno anjirie failo yakwa ri he partner wake na ndari kuo no oka ri thie thutha ithaa rimwe ri ni ekunjita ngimwira acha wanja thutha ati jondu juki itaira appointment juke thutha ithaa rimwe tondu wina mucemanio rathi akiuga he handu arathie akinjira hiyo na ukiota appointment akwaja bai mume nyambe guthuke mucemanio ndirathie ningi mwira Shadow ni ne ngui tondu ni ukoretwo ukinidoji woi maha wabici ro ndocoka ni he ithabu riakwa ngari ndi ndwendetie ndi nduga no endirie na wendia ngari ndi kia kinduraga muno ni riri mundu wendia ngari ndina mbeca na the moment mendirie ngari iria ya mbere KDB na no ngari ici ciendio ri marua maya ndandikirwo kawoni ino ni 4th of August ngari imwe KCU iratransferirwo 11th of December kogo mundu uyu ri ndamurire ni ndirona ngari ya ndire athire agiciruta agithia kihitha kundu kungi endagio kahora imagine na ready ndina mbia na mbeca ici ni cia loan ukona mundu uyu ri akinyirite ngiri ici 700 600 endaga kuheo ati repossession fee ya ngiri 244 na sale commission ya ngiri 78 transfer rekirwo mweri 11th of December marua macio waheirwo August ndaheirwo August ngiri endetio na ku think November endio November ikuringana na search record uri roiga mendie November ciere media ndina marua ma no ndakora wakirera kunjigua anjira wethi ugire ngari ciaku kwi auction nona riu ndakinyie ngimwira atiriri nie ri ni mungeragia ruo runene muno na ruo ruru riu as we speak ni formal ngari ni nyendie ni formal ngari ni nyendie to ni transfer uci ni mekaga ingi mundu na transfer nginya mundu wanyina wagetha kire no riu ni mbia kiria hari ni ati stiri moko-ini makwa na itiritwa-ini riakwa riu ni ndakinyie ngari igiri ni undu waihitio tekire ni undu ihiti tekire na nona ndaji committee dauga ni gwitikira ability ni 1.7 nicio ciatuma ngari ciakwa ciendio ngari cia milioni 7 ngari cia milioni 7 riu ni ndamuria atiriri muthuri ona tikava mangi akiendirie mwe niguo twiyuragia ithuothe no nona intention yao yariki
kuni clip tondu ringi mundu uri witwo danire ndikumenya ri kiria twaragia nake na gukuthua macoka makabanga atia o riria warikia kuriha ya ino igwa ndarikirie May ikigio July riu nona ndamurira atiriri uira wa mangikora we muciari na ruo ruria ndiraria ndina ruo ni thino no yakwa yothe koretwo nayo ndeimite kuria wega na kunywa wega for the sake ya ciana ici igathoma wega uria itathomire igaikara wega uria itaenda ikara nginya umuthi uyu at least nowadays kiri ungihe mwana ri migunda na mburi ititwire kiri ungimahe niki ni githomo nie nengera mbeca iria ciho nini ngathomithia ciana ici tondu kiu nokio igairiria muciari angihe mwana situation iria current world iria turi ajirire nie gutire mbeca cia ndingikune na tire na accounts wethi ni guka thutha itha ngimwe ndingioka tondu obviously njui ndire gukora wathie nducoka tondu kwetwo kini ndoji akinjiria ona ni gukira okirire okira akiuga riu inyuire ona yuma wa wabici tondu mukite mutai na appointment ni ne he andu ndirathi na agiukira agithi ni undu ucio wahutirie ngoro ngirira nilithia ukari na ndamura ati we muciari ndakorwo we muciari ciana ciaku tha ici ugo twaria ci cukuru na nie ri ci commission ici na attachment ici uhetwo ri ndiraregana nacio ona renga ngi icio 600 nengera ici ciatigara ndarenda ciana ciakwa ci muci ni cikatire na school fees ciake ri ci cukuru kamuria kaungikota na umundu atia riu Dan uria Rufus as we speak nduri ngari ndire ngari na mugunda wi bengi taito wi bengi na nduri wira wa kuriha roni rwa ngari ndui kana mwiroreri ni ura understand the intensity of this story Dani Rufus ndio ile twarira nyuma nako Dani ucio no nyama Dani ni uri okunyamaritie Rufus ndari ngari ciake igiri lori cia kwigiri nduri ndire wina roni rwa bengi rwa 2M urariha kindu hatari urarihira kindu hatari haya ni urihite wakiri 765 ngari no ciraendire up kwendio mugunda nduri wira ungirihira roni rwa mugunda koguo ngai atari ngacira ni uhurirwo ngengere tiguo ngai atagirika kiama atari ngaskiama na cire ciro yo na kihoto ni uhurirwo mugunda uhurirwo ngengere uluzi ngari no lose mugunda wa family mugunda ona wina ruo tondu no nati waku no wa family ngari ciakwa no ugiete riri riria ngona kihoto ni ngona ni reke nyumire thie mafuti tondu ni amenya riu tau kuria nyumite ringi no kweno acoka kaundu-ini ocia ni guti kindu ndirarora tha ici ni mugunda wa ciari aku no ngitua kugayo ni igairi ya brothers ciaku na sisters ciaku tondu ruwatho rakiuga nginyagia sisters cia mundu mugunda wa family and on top of that mwiroreri ararihio muoyo atakuruhanitio naguo etiguo tondu igoti ni riugite driver waku ndari na mahetia ma kuraga mundu through dangerous driving ndari ni atuikire acquitted to that kaithino iri andu mahana atia surely uhoro wa bururi uyu ri ni uthiete igoti-ini ni thiete igoti-ini ndambite guthitanga uhoro wake family ino nuko ni mari andu aya ri ni mandihirie kindu gutari kindu hatari committee na wakili wao ni mwari na in writings na option hiyo ni mwari na in writings na wakili ucio no igwa writing yuma tigo ino kwina writing ingi asa ni writing ingi ri yari anyandike marwa thiendekanira option ni getha njuke tuke in writings dukoguo ni undu afagite no yari a game well planned sure tondu ringi ajite wethie option ya kuriricia ngari we uke mwandikane na family umanengere ki umanengere ringi mbeca ciao icio ingi mwandikane murire hanagona na nigetha tu offset uhoro uhoro igoti-ini ni ngari gwatiriri ikinya arata okay it's a lesson to you and to me ni other viewers yes ni wega ukalora arata aria uracera nao tondu mundu uyu ri ndamuheithio
ni da make sure rĩngĩ mũndũ ũyũ arwara nĩ mũmũtwara thibitarĩ na he can testify no igĩ ũguo ni ndarũgamia na family yake rĩrĩa aharĩte na nĩwe ũka wanyenjera irima koguo mũndũ ũyũ rĩ kĩrathimo gĩakwa rĩ ndagĩkenagĩrĩra onire we tondũ nĩ athiĩ na kũu na gwathũkana rĩ okenie njoki andue ngathĩ anange we acoke tondũ harĩa ngari ĩmwe yendeirio KDB ekĩrĩirwo mbeca immediately agĩthiĩ Congo no ndege abukire days ndarĩ gũkũ dan no Daniel Kairũ Kamau ndarĩ gũkũ Congo niko karĩ ka family representative na niko gathitangĩte maũndũ maya na nĩwe warĩ mũrata wakwa ũrĩa mũnene family ĩyo ona family yao yangĩ ngwĩciria kwĩ maũndũ matoĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ acokire Congo athire kũ rescue ngari ciake no ithe gũtie Ngai matu-inĩ na niĩ tondũ nĩ ndĩmwĩhokete rĩ ndĩna mana ya gũthundũra niĩ ndigua ngoro gũthiĩ na mbere na kũmũhoya I will have to bounce back like ever. It's true. Mũno kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ na no nyende wakiri ũngĩtũteithia gũtaũkwo gũtaũkwo maũndũ ma kĩwatho na ũrĩa mawatho matuagwo tondũ nĩ gũkorwo na macira maya tondũ nĩ maringanĩte tũrauma haha tũgathiĩ haha nĩ ũndũ wa haha jaji ũrĩa watuire itua atĩ ũrĩhe family 2 point degree ĩyo 2 point something 2.46 rĩ jaji ũrĩa watuire cira ũyũ rĩ kuma Milimani Law Court rĩ katabĩte kũrora itua rĩa cira ũyũ ndarorire tondũ fairũ ĩno ndĩrĩho that's the question we need to mũgĩtũcokeria ataaramu a watho mũgĩtwĩre atĩrĩrĩ cira ũyũ nĩgetha ũgĩtuo ũĩ kahatakorwo na background yani atĩ agwathiĩte na mbere surely according to the because nĩgetha akinye haha rĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na cira wa mũndũ wakuire gũgĩtuĩka alleged that oragwo nĩ ngari yaku nĩguo cira ũcio nĩ watwarirwo Kĩbĩra Law Court na proceedings cia cira ũcio ciathire ũũ and this was the judgment na ngĩkorwo mũndũ ũyũ arĩ oragĩtwo nĩ ngari yaku rĩ na ngari yarĩ na insurance rĩ then it was the insurance that was supposed to pay, isn't it? No rĩu the prosecutor decree I mean judgment nĩronania atĩrĩrĩ ndereba ũyũ ndarĩ na mahĩtia ma kũraga macio nĩ acquitted mahĩtia marĩa oheirwo haha nĩ mahĩtia ma gũkorwo agĩte valid driving license na kohwo kĩoho kĩa nja kĩa mĩaka 12 I mean that in itself is enough cira ũcio nĩ mũhinge no gathira ũyũ wacoka kumbũrio wariũkĩra na n'ũyũ ũrarĩhwo tondũ haha nĩ kũragĩtuĩka ndakĩũragirwo nĩ ngari yaku n'ũyũ ũrarĩhwo where is the postmortem report I mean ugetua cira ũyũ githĩ ndũkĩagĩrĩirwo gũkorwo na fairo yoyo no na getua cira ũyũ iko proceedings icio proceedings icio no na nĩ hard written ona ti kĩndũ gĩprintĩtwo ĩno no kenda gũthoma ũngĩthoma atĩa ĩno nĩ ya Milimani Law Court no proceedings icio ũrakora rĩngĩ kũratuĩka niĩ ndĩ na mahĩtia atĩ tondũ ndarĩ mwene ngari na ngari ĩno rĩ yarĩ na insurance matirathitanga insurance maraga gũthitanga insurance nĩkĩ yangĩkorwo yakĩrĩ na mahĩtia surely nĩ mathitangĩte no lunagĩra harĩa haũthĩire tondũ marona atĩrĩrĩ insurance mekũmũthitanga kĩ na gũtirĩ kĩndũ mangĩtaha insurance na tena insurance mathitanga na kesi nĩ kesi ro Kĩbĩra watuĩka ngari ndĩ na mahĩtia magĩthitangĩra insurance kĩ no nyende ona mũno tondũ tau nĩ proceedings ire gũtirĩ death certificate gũtirĩ postmortem uona ũrigagwo na jaji ũyũ rĩ cira ũyũ agĩtua rĩ aribaire kĩ tondũ ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo na death certificate ĩkĩonanie mũthuri nĩ akuire na akuire nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩngĩ postmortem nĩ akuire nĩ gĩtũmi gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ na ndakwa nĩ Ngai Ngai ĩno ĩroneka ĩno ya police na ona matiũĩ nayo ĩno matiũĩ tondũ ĩno ĩroneka atĩ gũkorwo kwĩ fairo ya hitho fairo nĩ ya hitho ya Kĩbĩra na kwĩ fairo ĩngĩ police station kũrĩa ndereba atwarirwo rĩ ĩrĩa fairo ya Kĩbĩra nĩ ona mangĩarutire ona nĩ mwenye ingĩrĩ Dubai-inĩ tondũ Ngai no nginya gatigia kamwene kanini ka ũtheri nĩgetha ũhoro ũkamenya tondũ surely doesn't make sense
Anyway, riu ri cira wi igoti-inĩ uthitangite wakiri. Riu cira ri ni thitangite. Uyu ni enjoined. Uyu auctioneer. Uyu tugeretie kumu-enjoin ukaremania. O twatumana orders ikadrop. Cira uyu ri we uracirwo no jaji uria watuite uyu. That is the worst brother tuko nayo. Tondu riri cira twa failo milima. Cira waku. Cira wakwa ri. Uria we ufaile. Uratwarirwo o wakiri uria o jaji uria watuire cira. Riu hau neho ndarigwo atiriri ndoria wakiri akanja atia anga jaji uria ba gucenjia atia anga tufuataga ringi ukore ringi no muthie appeal no muga mucenjerio jaji tondu riu ndarigwo ati okay ni ndihokete Ngai tondu riri jaji uria umekire judgment ino ri niwe turenda overthrow judgment yake na iki application ile iragwa kuri we ke tutigakirie hau tondu ucio riu ni cira active we igoti-inĩ tena ri cira uyu ri no igwa twari wa last November last year tu November last year ginya June mweri uyu twaigwa June mweri uyu ri tugikatia twaikio June mweri uyu ri taikirio tareke gucokie thutha hanini wareherwo decree ino ri mwathi igoti-inĩ kwikira muheo nigetha set aside judgment ri ni mwaheirwo any feedback kutiaheirwo tondu ngari ci immediate ona nitwaheirwo hearing ya mweri 31 July na ni mwathire kire no cio ni mweri mugima riu handonire twikia application twa mweri 31 ri na ne moka ni manyita ngari ri mweri mugima ngari ci makomendetie ni hau gukuiguaga ni ndatengerire ngitikira ability no na ndahitirie muno no ni kuona ndonaga ngari ciakwa ni iguthie na no ciathire riu hakinya haha hathiaga atia riu ri no igua tutumitwo June gaka ukwenda ukaigeta ta kiria ta ndora gaka kwenda ukamenyerere ta ndora gaka ni kamwene nikaruire ka Ngai kaka ni kamwene ni ka Ngai riu ningire twaikire riu macira ma Kenya nikio nitenda guhoro wa macira ma Kenya tondu nikio na guilty commit ku take time ku wena ciana hau ni irenda kure ni irenda kunya ni irenda guthoma ciana icio ni irenda wiho nyumba we Nairobi wathi guthukuma no nie kibarua kia 800 500 ciana no ireire kona ndiendete nikio giatumite ndiji commit njuge ona itekire tondu ndu ona kuri ona andu ngimenjera ni njigua gifuata njera mundu tekire no ne makugwirire riu ona maitekire riu ti andu ngimenjera mohetwo no kathikiria mundu ucio hepana thikairie Simon Kibe ni ndimuthikairie ukaigua mundu ni anyitirwo na akiohwo no ohi no ndu atekite ona aria mamuhithitie maroka gu confess makoiga mundu ndai naki na mahithia riu ona aya no magoka tondu ni njui ni makangora haria manjikagia tiho ndagwire riu hana atia Rufus no njokerie Ngai ngatho na Wakenya ngatho tondu ringi kuri ringi wathire mtandao-ini andu makiona namba yakwa ndaikairio ringi kona mundu aikiria 2,000 kona mundu aikiria 3,000 5,000 ndahotire kuriha rent na ngirihira ciana school fees as we speak ciana ciakwa ciothe ci cukuru na ndacokeria tamu imwe warihire tamu imwe no ndihokete Ngai tondu ndigweterera ningi kinye tamu ino ingi ningi ukawarihira ngajia gweterera ningi mundu akundihira no otoguo itoeka kwi mbeca ngona cia kumarihira ri no ria ringi ona tha ici itoe ringi marenti mariumaga kuri Ngai ni egukirite awe na ni ndemano nguthie na mbere naki niji ndikwago kaundu kanini kwanjia na Ngai ni gugatheremia na hote gukorwo ngirihira bills ciakwa to ndingigitegemera andu forever ndingitegemera andu forever ndioi hakinya haha mundu ambagia ku no turiria arataite mawakiri hakinya haha hathiaga atia ni undu wina kiriga tondu in fact ona andu aingi makoretwo makinirici ni makoma makinjuria Rufus aje gari ina makosa dereva hana makosa na gari iko na makosa na tena unawekewa kesi ingine ya kulipa kwani dunia iko aje unashindwa kwani kuna kwa aje lakini mimi namtegemea tu Mungu
Najua kwa Mungu kuna justice. Kuna justice huko. Kuna justice. Ungikora we hau na ni ura understand some of these legal processes. No, tuteithie. Hakinya haha athiaga atia. Tondu riu nikio tukurihagira ng'ano ta ici. We know they are reaching these stories irakinyira andu tofauti. You are a professional in the legal field. Hakinya hau ri Rufus agiriirwo ni gwika atia. Na ndungiambia kumwitia mbeca cia wakiri haha tondu aiko irio ni problem ri. Aikoro kuriha thukuru is a problem ri. Ekuruta ku mbeca cia kuriha wakiri at this point. Siakinya hau ndeto siakinya ta hau sithiaga atia. We are talking about mugunda wa family we at stake. We fegi taito icuritio fegi. Uyu ni mundu ngari confirmed riu ni nyendie. Ndari na any other source of income. Koguo runi ruru ifegi ndekuhota kuriha. It is sad. I don't even know mundu twagiriru nikio ndiroria ndeto siakinya hau ri ithiaga atia. Maybe you are a legal professional no ututeithie kana you know just reach out to us utwire atiriri twakinya hau twagirirwo ni gwika atia. Tondu honestly Rufus nie nawe na your brother na ori ungi tutire na aja, but we can reach out to our friends, our legal friends in the legal field mututaririe haha hena twina kesi nako twina kesi twagirirwo ni kwambiriria ha already wina kesi igotine. So kesi yo twagirirwo ni kumwitwarithia na mbere atia. In the meantime mundu gwitwo Rufus ni no nguria eroreria kwa umahe namba yaku iguthari tiguthainini mwiroreri tiguthainini iguthainene muno where you can be able to help him msaidie onako ni gatuthie guthiagure ni njui arari another channel I know no ni andariria uteithio ri aronire na uri ekite na mbeca icio ungikora wi hau na no aigwa you would want to help to hide a lent ni ngwiraga thini ni amithemba mingi muthini to uria wakora haria kiara-ini atarukirwo to ucio tu athini ni amithemba mingi. And this time ya lent turaririkanio kuhoya kwihinga na gutuga muthini ni ta kuteithiriria Rufus kumumwiriria kumuteithia na kiria we ima muthenya ucio kumuteithiriria nakio ona no athiagure kaboda boda ambiririe ringi azio maisha maku magicokereria weru tigwo athiagure boda boda ambiririe ringi otugipasiwaga justice riria goka ngai riria akamire fine but at the moment ni arafatara kuhe ciana ciake irio ni arafatara kuriha rent ni arafatara kuriha rent kuhe ciana irio na guthomithia ciana the basic needs ona tuteguthi maundu mangi the basic needs. Yes, I understand he was in another channel, I understand, but also ni okametha-ini tondu maundu manarituha ni mendaga kumbanirwo. That's why nguria Rufus atuhe namba yake ya thimu uri ungihota kumuteithiriria muteithiririe. Rajiria we ima hindi no ya lent send it to him. Saperia we ima hindi no ya lent send it to him. Ndukoria arekire atia na icio ingi. He knows what he did with that money na mahoro maria mothe arafataraga guthinga. So it's our chance now to help our very own. Ni our very own mwana witu ni gikuyu gitu. He's our very own. Tumuteithiririe. And it's sad ati unyariretwo by our very own. It's so sad. Anyway, so Rufus tuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni 0711 30 20 77 0711 30 20 77. I appreciate. Thank you Rufus, thank you so much ni guka metha-ini ya Kagoni. Let's hope ni tukuona help na tuona ngai ni agututeithia ni agutuhe help na nituguikara tukirumanirira na rugano ruru ria rurathie na mbere. Let's hope ni tukuona help ke gwitikiria wambe uthie hau twerwo tuthie tiguo wambe uthie hau but mwiroreri namba ya Rufus niyo eri hau screen ni yaku ta migwete ringi 0711 30 20 77 mwirore farago namba yo umeandike wega ndukahingicanie tondu nake saitani ae handite kwihata nake ni muhote umeandike wega yo niyo namba ya Rufus
please Origi, I'm making an appeal on behalf ya Rufus, msaidie mahali unaweza. Yo lunch unajinyima, wacha tumpatie. Arauga no acoke nduthini, agure nduthini, ambiririe maisha make ringi as we pursue for justice. Na ungikorwo kiri a legal whatever profession, kana we mundu ngituteithiriria honestly kuona this justice, maybe we the who in this country, na ni uraigwa haha hatire na kihoto, please tuteithiririe nigetha Rufus one kihoto giake. Nigukwirite Rufus ne ukite na brother yake guku. Thank you brother, nikumuhe support. Na thank you mwiroreri ni undu wa gutwirorera. Ino ni metha ya Kagoni. We can assure you we will follow up this story. No ikorwo etare immediate na hihi no it take time tondu ni rona horo wa magoti all that, but we will surely follow up this story. He muthuri wiriga kurekererio last year ohetwo for life. Ati ni anyita kairetu gake ka miaka 7 kia hinya na araikarite njera for 17 years. Cira wake ni waciritwo, agathie nginyagia hindi yo the highest court ya Court of Appeal, na gatuika ni mani akanyitite na cira ukahingwo na ugatuika riu serve your sentence ya life. But he wakiri umwe watuteithirie agika kindu gitagwo new trial. I hope ndiragweta tamu iria yagirire kana retrial something. Cira ucio kiambio weru. Muthi uyu cira ucio racirirwo miaka 4. Umuthi uyu muthuri ucio etagwo Daniel Wanyeki is a free man after miaka 17 years in committee. Niu koguo nawe rindo uguo wauga ri Ngai waku no eguka. Ngai no ekunduirira. Na no egukuruirira. Ni ugacokerio kindu na kingi. Nema. Ni ugacokerio kindu na kingi. Ni Ngai wadathimite ile cia irathimo ciake na nima augaga kirathimo giake gitiumagwo thutha ni kieha. It's very true. No egugucoke. It's true. Ketu hingire hau mwiroreri, ino ni metha ya Kagoni.